tekwenda kuhingia maathani make Karega tekwonoko shule kwemena Nakiorerege tothingu wakenyarara Yawendaga moyo wake niauhithaga Auhonoke mitino ya moyo uyu Shomoga ngetiga idio medhaini Angire ndaya kekera taka ini Ego andwa kwa mekete makadirika Makere here metino onageku Shomoga ngetiga idio medhaini Angire ndaya kekera taka ini Ego andwa kwa mekete Dirika Akere here metinga onageku Yarega tekwona ko shule kwemena Nakiorerege tothingu wakenyarara Yawendaga moyo wake niauhithaga Auhonoke mitinga ya moyo uyu Tumwitaga Philip Kimani rubarutagwo Thashia Gai na weekend ino ari na Kigosho experience kuria gugwitwo St Andrews muthuri mwega ngiwa mwega muhe favor na gwitikirika ni weekend ino ni Sunday ndacuthiria ndona Sunday tari mweri 29 mwisho wa mweri 29th of March tamaka tuingira wakana hatiri ndogi nitwani na quarter ya mbere ya mwaka wa 2026 ogwo nigothoga nigothie baba hatiri ndogi it is to go ogwo muthenya wa Sunday tugicamania haria hake St Andrews tukibangane uria maundu megukorwo magigethi na mbere inaga wega muthuri ucio na niturakire nake ira guku betu na Benjamin riu ni tha kana ni thina shara hitukitie ndagika 18 na ni karogwo munene ni cirune guthondekera hau uria mathondekaga riu ri kenyambe ngugeithie wi mwega nyina ngari good morning wi mwega muno ndie mukenu niwe niki ni miari ura wandokeria rucini sigana ngigeria gukuga hinguriro gate haria ri na wandokeria miari uta na wendi na ingira niki riu ndarigwo gucoka ningi nyongoe ningi thie na nio megukihingite na mera ugo mekuhingite ri maikare by the dina ingira ndio hau uri riu kogo tungioyo igwa riri tuguthio ugo ithwe ri wirahagira maundu moru niki we jambeno utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe right ni Biblia yugaga uguo handu yugaga uguo Thaburi 52 no hauti ho guthomagira kwendaga guthomera riri 51 yugaga atiriri nginyeria wega waku Ngai
kuringana na uria utugi waku wigana tondu haugo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke amina guthomera ringi nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku wigana tondu haugo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke amen yes na uguo tuna tukongerere undu ungi arithi na sharada gikamirongo 20 Tuju apatikana Tuju nionekanite thutha wake gukorwo agite kuma muthenya wa Jumamothi na muthenya wa ira ni araumirire ari na mawakiri ake Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Ndegwa Njiro na United Opposition ndronire mundu gwitwo JB Muturi aratariria ati hari ngari yakorirwe kimurumirira muthenya wa Jumamothi na kinya handu hetagwo Nandi Road akihota kupenya na akiura na andu acio akimaga agithie muhaka-ini wa Karen orodu mwena Kiambu na kinya kou andu acio ni mamwamukirire matiendire kumenya aumite mwena uriku mandire kumenya kana ni Mujaruo kana ni Mugikuyu kana ni Muturukana makimuhe uikaro muthenya wa ira ni aronekanire mafina mbuto ya mbirano ni meregete guthie gwake na makiuga ni mekwenda kuhingurirwo mutumia wake akirega arega ari riu minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba mena munene wa DCI Mohamed Amin maraugire ati Tuju ndari kunyitwo ranyititwo migwate Tuju arari oku muci ahorerete yarari oku ahorerete atulizete bori akinyuaga gacuru kora twikari wona marora data na pini na nambari reke tugiatire it's a sad situation especially my data maya mundu agikorwo no akorwo akihui emotions na njira tondu kora twikire magwiko uthuthuria baranginyo icio no ticio cia makia muno to cia gutuika ati miriria turanagirira kuria Kericho no ni kora twika ni rabatara gukorwo igithikorio nigetha gukorwo gwikwo uthurimi miri no emenyeke ni ya na kumenyeke yathikirwo niki na yathikirwo atia ni kora twika ni kuri onda igiri irarutitwo ni igoti iria ciena kiriga na mamwe maundu maria tugukorwo tukirora oro undu umwe na kuria office ya munini wa president kuga mongererwo milioni 450 cia cai orire thukuru irakorirwo ikirengerwo kana githomo kiarengeirwo muigana wa bilioni 4.7 ni wega utaririe muthikiriria besha ni cia cai na mandathi na migate na kuoya kindu gitwo chopai nigetha munene akorwo agicera na kukuria State House ri tutanahinga mwaka ni murenda mongerwo ciringi bilioni 3 cia mahuthiro mao oriri arutani nao arutani aria 44,000 aya mahetwo wira wa kunyitirira internship marenda ciringi bilioni 2.5 nigetha mahote gukorwo makiandikwo permanent and pensionable na ndakwa ngiroraga mucara ucio wa ukuria nikagwira Kenya kanduri maikaraga na thina muingi muno toraiko mwarimu ati torwe na degree marauga riu ati ekurihwo ati riu ni ukinyirio kindu 50,000 uka imagine 50 na economy no twinayo ni tondu kwa ihinda ri marakiagwo kibao gikarengwo igatuika 17 no na gukiria uguo gugiciria no kurikia muthenya umwe wa wega na riuwa ria wega no ririukira riarire a Kenya hatiri undu ngimuthikiriria twakwambire na maundu macio mari kuo cia Tuju cia kura kwa deputy president uria arenda ongererwo besha na irumino ithiete na mbere na kurumanwo president ndiramuonire kuria agithiete akiongongerera irumi makiria arauga horo wigie aici arauga horo wigie oragani arauga horo wigie andu matunyite andu indo president ona thengia gukorwo ni eritwo atigane na irumi kana gukorwo akihe office yake gitio no akirireirie wikia irumi na wandu mung'ethaniro marari kuria gugwitwo Kabete matongoretio ni Rigathi wa Gachagua marorora ngoko na marari na andu aingi muno aria mareyumiritie muthenya wa ira magithio na mbere na gucemania na aikari akuu nigetha makorwo makimonia ciĩgie kiama kiao icio ni cio irikuo no undu uria ukirikuo ningi bodi ya kule Nairobi Hospital ona marakorwo makiehererio mahitia ni ofisi ya munene wa thitango cia muingi uguo niguo kuri na andu ni makirikitie kwarahuka rorandora marikitie kwarahuka mwena ucio umathome nigetha twambiririe muthenya guku ni kwa Inoro thinacara ihitukitie ndagika 10 ndagika 24
Nĩ ngatho Macadams nĩ ndakuona good morning nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jega nĩ ndona Mary D. Dolcas Irongo Kĩmotho Lefty good morning Titus wa Auto Gat Nancy ithuo wako inĩ onake nĩ amũkĩrĩte ngeithi ciake kĩroko gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Lydia Charles Amazon the Chosen onake rauga nĩ arahũkĩte thank you so very much ona Baba Njau nĩ ndamona ndiragwa famko good morning we ona rauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka mũndũ ũgwĩtwo Penina Muthoni wa Aderito ona mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bidani ona mũnjirisi ndagĩkuona Java Makutano good morning ona mũndũ ũgwĩtwo Mũgo Kanjoro mwena wa Subukia ona keranjĩra nimeamka Nyox ndagĩtarĩ kama Walanet how are you PK I'm so thank you Gĩteru wa Daiga asante sana ona we nĩ ndakuona ngĩmwĩra mwarahũke na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũmbĩ wa Gĩthambi kũrĩa Kĩrĩnyaga na aikari othe a Kĩrĩnyaga tũmwĩre good morning arahũkai na aikari a Kĩrĩnyaga tukimeraga good morning ni tukwenda gutuma ndũmĩrĩri citu cia macakaya kuri family ya mutigaire senator wa mbere wa county ya Kĩrĩnyaga etagwo Mwarimu Karafa. Mwarimu Karafa ni arahurũkire ari na ũkũrũ wa mĩaka 77. Mwarimu Karafa ni ũmwe wa senators kana ateti arĩa manakorwo na uge munene muno kuri county ya Kĩrĩnyaga na nowe wanaiguĩka akĩra andũ mwenda guthura muthure mwaigua mutiguthura muikare tugakwira guku na inywe na muthuri ucio ni muthuri ugikoretwo acipite uteti wa kura Kĩrĩnyaga ahuruke horo muthuri ti Mwarimu Daniel Karafa senator kana senator wa mbere kura Kĩrĩnyaga county na tukorwo tugethana na muriithi badaye nigetha tukimenyithie kana gatumenyithio ra guikarite mwena ucio mathiko kana kamiti ya mathiko iratongorio ni mubunge wa Kĩrĩnyaga Central ugwitwo Gacoki wa Gĩtare ni thinacara ndagĩka 26 karibu sana gwitũ ni kwaura mbura nene muno ngĩũka ona ngĩkinya gũkũ ndakora kũrĩ na rũthuthuo badaye karibu sana muthikĩrĩria kũrĩa kwa Inoro FM page www.inorofm.co.ke wendo wa maitũ ndũriganagĩra na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Hagaria Metaboini ya Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro ngatho muthikĩrĩria riu ni thinacara ihandite kana thinacara hetukitie ndagĩka 28 ino ni session hakuhĩ nawe ndona andũ aingĩ maranjĩra ngũria atĩrĩrĩ kwanyu ni muhandite ni muhandite tũratereirie kĩrĩa ira bataraitha nĩ ironekana gwitũ nĩ ironeka DAP na CN nĩ ya kotire ya arĩmi ya bei nini ya ĩyo sai gwitũ ndionete gwitũ rĩu nĩ ũthiũ wĩyethere ũke wĩitĩrie tũbebe twaku tondũ rĩu nĩ tũcemokete mbura ĩno nĩ ĩraurire wega nĩ yurĩte wega ta kuma mũthenya wa gatano nĩ yaurire wega mũthenya wa Jumamothi ĩkiura wega makĩria mũthenya wa Kiumia kiura makĩria ona Monday nĩ rokĩrire kura mũno ũguo na harĩ tarure mũndũ ranjĩraga kũrĩa Nyandarũa rĩ nĩ mahĩngĩcĩkire tondũ meteorological department ya merire atĩrĩrĩ mbura kura thikũ ithatũ ũguo rĩ makĩmaĩrĩria matiahandire rĩu nĩ hĩndĩ mareciria rĩrĩ kũhanda na magagĩitĩrĩria dawa ya kũhũra ria tondũ ũngĩgĩcimba na twĩna ndũmĩrĩri kuma kũrĩa kwa Kenya Meteorological Department na ndũmĩrĩri ĩno nĩ atĩ andũ arĩa hena damu ĩthiĩte ũguo ĩkaihũra Mũrage nĩ arandũmĩire ndũmĩrĩri ĩno aranjĩra andũ arĩa me hakuhĩ na Kĩbĩra na estates ingĩ 5 mathame nĩ tondũ Nairobi Dam yaya gukorwo ikihura mai nĩ gwathanĩtwo andũ acio meherio harĩa Kĩbĩra
na estate ingĩ ithano iria ikuhĩrĩire nĩ tondũ damu ĩno yahota gũkorwo ĩkĩhũra anytime. Maĩ nĩ maingĩ mũno. Maĩ maingĩ no na rĩrĩ harĩa haitũ no na Juja nĩ gũkĩrĩ damu ĩno yumĩte o kwa Gĩthegi Bay ũikũrũke nginya kũrĩa Kĩanda nginya Juja rĩu kũrĩa pio Kĩanda gũkũ kwĩ mĩkawa hĩndĩ ĩngĩ thutha mĩeri gũtanambia kura rĩ damu ĩyo rĩu nĩronaga nginya thĩiniĩ thaa ici ũngĩona ũrĩa ĩhana ũrĩa tu thaa ici ĩhana andũ matikae gũthaka na maĩ nĩ kumbura nĩ njuru. Okay. Na nĩraura na gĩkĩro kĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa tũmenyerete na nĩkĩo ngũgĩciria rĩu ũrakĩona wakorwo nĩ ithima nĩ njihũru njũĩ nĩ njihũru nuonire makĩonania falls 14 falls ĩroka na force ĩtahana force nĩ gĩthĩna ũguo andũ acio marĩ estate icio ithano cina hakuhĩ na hau Kĩbĩra na andũ a Kĩbĩra onao rĩu ona ti mere anake aitũ na airĩtu aitũ ti hĩndĩ ya sightseeing aca rĩu ti hĩndĩ ya gũthiĩ atĩ kũhamba kũndũ atĩ kĩrurumo-inĩ no niĩ mwanake wa university ũragĩire mũtino na kuo makuanĩ nĩronire andũ marakuire andũ manĩ matige gũthiĩ atĩ gũ sightsee kwa ihinda rĩrĩ kwĩna ũgwati mũnene mũno. Nĩ thinashara mũthikĩrĩria na nuthu Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Siligatia ukiendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia du. Ingia shabiki.com, cheza Jet X na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Hagaria Metaboinea Metaboinea Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa ĩmwe nĩ tũgũkũmenyithia atĩ a Kenya gũkũmithia ciĩko cia wĩitangi wa mbeca wabici-inĩ cia Ruto na mũnini wake Kindiki. Bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa yakinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao ũrohete nda ũrĩa ũroragirwo nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Mombasa na mũgomo wa arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ waingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33. Karibu sana mũhĩa wa Maina tũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Asanteni sana nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ. Yes. Rĩu kaũndũ kanini ndĩramenya andũ nĩ makundĩte mwaki kiumia gĩkĩ na kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa Kenha nĩ mahingire harĩa Globe Cinema Roundabout. Maugĩte mekũhinga nginya aramithi ya kiumia kĩu kĩrathirire. Karitho na kau matirĩ mahingũra. Ũngĩthiĩ harĩa Ngara wakinya harĩa Ngara ũgĩikũrũka harĩa hetagwo Kahama hau nĩ hahinge. Rĩu ngari iria cithiũrũrũkagĩra hau rĩ no kuma taũni ĩkiuma outbound no kũingĩra gũtirĩ. Rĩu kamũhatĩkano kaingĩra rĩu hau na mwena ũrĩa ũngĩ wa Professor Wangari Maathai kũingĩra taũni nĩ gĩthĩna. Ndũrĩkia andũ arĩa mahetwo wĩra moiga nĩ thikũ 5 rĩ magakĩruta wĩra na thikũ 5. In fact tarĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mahinge marutire notice thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mahinga thaa 4 cia ũtukũ. Now you wonder. Na ona mũkĩaragia ũguo mũririkane gũtirĩ maguta petrol station nĩ ciambĩrĩirie no nĩ imwe marathiĩ ũkerwo ũnyue ma 2,000
na kumwo matire biũ nĩ gũthiru tukaregire President Donald Trump akiuga nĩ megũikara thĩ na bũrũri wa Iran makorwo magĩcira nao Iran marerahĩra makauga nĩ tondũ wa mĩkanĩra marekĩrire bũrũri wa Amerika nĩ maretigĩrire no korwo haro ĩyo no ĩthire rĩ reke tũreherwo ithuĩ maguta tũtirĩ na thĩna waca mafuta ikuje tu please please Pojuan karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo karĩ na mbica ya mũndũ gwĩtwo Tuju haha Rafael thutha wa maũndũ marĩa mamũkorete mũciĩ gwake rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mashaka zaidi Tuju akipatikana rĩu nĩ kũratuĩka atĩ thutha wake gũkorwo akĩoneka mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Tuju nĩ aragurarire kana aragurara hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ wake na borithi rĩrĩa arathiĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri thĩinĩ wa ceceni ya borithi hau kabere nĩkuo aratuĩkire atĩ nĩ atarĩria ũrĩa arakoretwo aumĩtwo thutha hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũthenya wa Jumamothi agĩũka ceceni-inĩ ĩmwe gũkũ gwa Royal Media rĩrĩa arĩ aranĩria na mũingĩ na nĩguo onire ngari ĩtarĩ na namba ĩmumĩte thutha na agatarĩria ũrĩa ahotire gũtigania ngari yake agĩthiĩ akĩona ũteithio akĩhithio kwa mũndũ ũmwe na nĩkuo arakĩrĩ nginya rĩraumirire ira no na kũrĩa ũguo nĩ gwĩkĩrĩtwo ciũria nyingĩ mũno no na nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Waziri Murkomen akiuga Tuju abataire kuoerwo makinya marĩa magĩrĩire nĩ tondũ kũrerĩkana nĩwe ũrenyitire mĩgwate kũratuĩka rĩu andĩki a mohoro nĩ maretwo nĩ Tuju ũrĩa we aretwarĩte ceceni ya borithi no rĩu nĩ kũrorio nĩ mwena wa DCI mũndũ gwĩtwo Mohamed Hamid aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kuoneke Tuju tarĩ o gwake nyũmba ihinda rĩrĩ rĩothe tarĩ o gwake nyũmba kũrĩa Kereni nĩ tondũ rĩrĩa obitha borithi makinyire kuo nĩgetha magererie kũrora kana nĩkĩ gĩkĩkĩte mandũ a family ya Tuju nĩ maregire kũhingũra rĩu ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na ga kerĩ gũgĩtuĩka kwaya gũkorwo kwĩna maũndũ mataramenyeka ũrĩa matariĩ ũhoro wĩgĩmaine na kũnyitwo mĩgwate ka mũndũ gwĩtwo Rafael Tuju nĩ karatathi ga kenda Pastor Azama akijaribu kutembea juu ya maji muhunjia umwe niarathire kana niarakorirwo akira ashirika ake ati Ngai uria ahoyaga ni Ngai umuthikagiriria na ni Ngai umuiguaga aragithie na arambiriria kugerera iguru ria mai indi handu ha agerera iguru ria mai aratwarwo ni mai macio ona ni mwana kana ihe irahetukaga hau iramuteithiririe iramuruta tondu na gwithambira ndoe we angatwa na nyuki akiiba asali msituni murume munake harathitwo kiromo gikaimbo guo tondu ni arathiete kuiya uki akinya akora njuki itina muohera iramuratha kirori arabataire na tondu ahenagia mutumia wake arutaga wira wa ofici arokire aimbite iromo akaimba maitho makahana tari kuhumbirwo mahumbiritwo na rindu atanona twathie kuria ngathiti-ini ya Business Daily na karatathi ka mbere karatarĩria ndeto ciĩgiĩ ũrĩa kambuni ĩgwĩtwo Coco yakorirwo ĩkĩhinga gũkũ na yahinga gũkũ kũrerĩkana atĩ nĩ ĩragũire na ciringi bilioni 6.4 neno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtũngia kambuni marĩa nyina ũmwe na ĩrakororwo nayo ĩkĩhinga kũrerĩkana maũndũ marĩa matwarĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha maronania Coco Networks UK Limited nirakorirwo igikorwo ikihara na ciringi bilioni 6.15 onayo kambuni ĩngĩ ya nyina ũmwe nayo no ĩrĩgĩte gũkorwo iharĩte na makahinga icio cia hau karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily na ndaigathe ngathĩti ya Business Daily ndakora muhia arĩ ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere ndeto iria ciĩkĩrirwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Nation nĩ ciĩgiĩ ikuũ kana andũ arĩa marathikĩtwo kũrĩa mwena wa Kericho. Right, eni karatathi ka mbere ka ngathĩti no ya The Daily Nation toguo Jeff Wagweta nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩriga kĩgiĩ kĩhumo kĩa mĩĩrĩ nĩ mĩĩrĩ 12 nĩ mĩĩrĩ 13 kana nĩ mĩĩrĩ 14 mĩĩrĩ no ĩrerĩkana ĩrathikĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya hamwe ya hitho kũrĩa mwena wa Kericho gũgekũĩrwo kĩhumo kĩa mĩĩrĩ ĩno nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira kũrĩ na mawatho ngũrani kuma igoti-inĩ marĩa marerĩkana maroimĩte marĩ merĩ gwathana mĩĩrĩ ĩno ĩthikwo no kũrĩ na ciũria cia kana kũrĩ na marũa ma maigĩrĩra marĩa maraheanĩtwo kũrĩ borithi
na haha niho DCI maroiga ona ni guthuthuria tondu ona marora mawatho macio kuma igoti-ini matirataukirwo wega. Kuri na ndeto cia hitho kuma kuria kaunti-ini ya Kericho hamwe na maabitha aria marutaga wira thiini wa Mbirira iria andu aya marathikitwo marerikana marari nduma-ini gutiri mundu uramenyaga na ni kiria kirerikana na miri imwe irerikana irari na ndihangio njuru gutirakimenyekana hihi ihumo kihumo gia ikuo cia andu aya ari ni kiriku. Rugano ruru karatathi-ini ka mbere hamwe na karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ĩno no waikia maitho karatathi-ini ka mbere ni ukuona Raphael Tuju minister wa tene haha thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta umagaritio ni Eugene Wamalwa na JB Muturi hindi iria aretwarire kuria ceceni-ini ya borithi ya Karen na marakorwo makimwikia ngono icio ni tugucikora karatathi-ini ga gatatu. No mbere yo twathie karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ni atutwara nginyagia kuria mwena wa Kericho na kurerikana borithi a mbũtũ ya ũtuĩria DCI riu ni marenda makorwo makiheo watho na ni marahĩtũkĩirio makorwo magĩthikũria matigari ma mĩrĩ ĩno harĩa ĩthikĩtwo. Hena mbica kũrĩa mĩrĩ ĩno ĩthikĩtwo kaburi-inĩ karetwo makaburini kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho. Na kurari na cira ũrarehirwo igoti-inĩ rĩa Kericho muthenya wa ira kurarehwo abitha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyamira aretwo David Araka Makori na muthuri uretwo Richard Towet niwe ukoragwo akirora kaburi kana mbĩrĩra icio cia kuretwo makaburini na gĩthũngũ aretwo undertaker. Riu aire mathi igoti-inĩ matinetĩka thitango tondu borithi hamwe na DCI ni marahoire maheo thikũ 30 mamaikie detain mamahingire kuo makimoragia ciũria kana kũmahũnga mahũri makiuga wona marekererio ni megũkorwo magĩthoga ũira. Urerikana kuri na marua maita mere maraumite thiini wa igoti magwĩtĩkĩria mĩrĩ ĩno ĩthikwo na ciũria cigakiuma mĩrĩ arutwo atia kuria Nyamira gũtarĩ kaburi ĩgathiĩ kũthikwo kuria mwena wa Kericho. Harĩ na abitha wa DCI uretwo Peter Kamau newe oaria maratongoria uthuthuria uyu oigite ni hindi marageria guikia maitho wega monekana kotoda icio igiri cia kuma igoti na ria ciahenirwo ni mucirithanio mwe ni cia mai na kana ni cietĩkĩrĩtie mĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩgĩthikwo na kana hihi kũrĩ na marũa ma kuma igoti-inĩ maigĩrĩra. Ni cira mũritũ tondu hena abitha wa DCI uria thuthuragia uhoro wĩgiĩ ciĩko cia njũragano kana homicide uretwo Martin Nyaguto ni abitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ niwe ũrĩkĩtie gũtũmwo kũrĩa mwena wa Kericho gũthuthuria uhoro wĩgiĩ ngero ici na ni kurakĩrĩkana ni gũgwĩkwo DNA nĩguo kũmenyekana mĩrĩ ĩno nĩ ya kana hihi nĩ gũikara ikarĩte mocarĩ-inĩ kwa ihinda iraya na kana kũrĩ na mwerekero rakĩheanĩtwo. Kũrĩ na maabitha maroiga atĩ nĩ mĩrĩ 18 ndeto iria irandĩkithirio igoti-inĩ roiga mĩrĩ 12 na ona kuri na maratathi maria makuaga mĩrĩ maretwo gunny bags irerikana imwe irari na mĩrĩ mĩtihangie kana ĩgacerangwo na rĩu gũtikĩrĩ kũrakĩmenyekana namba ya mĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ kũu mwena ũcio. Maabitha thirikari ya kaunti ya Kericho ona maraiga mararĩ thĩinĩ wa kana mararĩ nduma-inĩ ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ icio nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere gũthuthurio nĩ borithi. Karatathi ga kerĩ na ga gatatũ, karatathi ga gatatũ nĩ cia Raphael Tuju na ni areyumĩririe muthenya wa ira gwake muciĩ aretandĩkia mohoro ararĩ na Kalonzo Musyoka, JB Muturi, Eugene Wamalwa na wokiri Ndegwa Njirũ. Mundu gwĩtwo Tuju marĩ hamwe na ndereba wake nĩ morire kũrĩ muthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru. Aroigire atĩ he ngari ĩtarĩ na namba yaonire ĩkĩmũrũmĩrĩra na ngari ĩyo nĩ yamũrũmĩrĩire kwa ihinda na aroiga nĩ Land Cruiser ya borithi. Maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa amũrũmĩrĩire barabara-inĩ ya Nandi agĩthiĩ erekeire mwena wa Karen rĩrĩa onire no ĩramũbuata agĩtiganĩria ngari yake na aroigire atĩ araikaraga kwa mũndũ wamũheire mwĩgitio mũndũ tamũĩ. Na aroiga hĩndĩ ĩrĩa araregirie andĩki a mohoro atĩ bamĩrĩ yake nĩ ĩraikaraga ĩrĩ na ihoru na ituanda tondu andu a Kenya ni makoretwo makigerera maruo maingi uhoro wĩgiĩ mbĩrĩra ironekana cia andu moragĩtwo na matiramenyekana nĩa na aroigire atĩ a Kenya ciugo ciake Kenyans have
have been slaughtered like chicken. Ati Akenya marathĩnjwo ta ngũkũ na aroiga nĩaronaga muoyo wake ũrĩ hatĩka-inĩ ndarĩ na ũgitĩri, no hĩndĩ ĩrĩa aracokire kwĩyumĩria akĩarĩria andĩki a mohoro, borithi mararĩ nja hau wake, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maramwĩririe akandĩkithie ndũmĩrĩri. Araumagario nĩ Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ arĩa mararĩ hamwe nao, no makinya ceceni-inĩ ya borithi ya Karen, thigari iramũrutire ngari-inĩ ĩrĩa mararĩ na Kalonzo kĩa hinya, maramũikia thĩinĩ wa thero. Na wakiri Ndegwa Njirũ aroiga Tuju nĩ araguraririo hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu, na nĩ aragirĩkaga na gũcaya nĩ ruo rũingĩ. Maroigaga arekererio etĩkĩrio gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ, na Kalonzo Musyoka nĩ aramenereirie borithi na njĩra nene, akiuga na maragĩrĩirwo gũkorwo magĩtĩkĩria Tuju aingĩrio Kanyaga nĩguo athiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. Rũgano rũrũ rwĩha karatathi-inĩ ga gatatũ, no nake mũnene wa DCI Mohamed Amin aroigire Tuju arehingĩire gwake nyũmba kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ maramenya ona horirie thimũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũnene kana minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arenda Tuju erwo makinya. Maroigire atĩ ahoririe thimũ thinacara na ndagĩka 18 mena rekondi icio, makiuga gĩtũingĩre karatathi ga kana. Ici nĩ cia gĩthomo na itigũkenia andũ aingĩ gwata arutani arĩa marahetwo wĩra wa internship, nĩ tondũ rĩu thirikari ĩrabatara mũigana wa birioni 2.5 o mweri nĩgetha ĩhote kwandĩka arutani aya arĩa nĩ 84,000 nĩgetha matuĩke nĩ matĩa watho wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ithabu rĩrĩ eko harĩ o mwaka tũrĩbataraga birioni 30 nĩgetha tũkorwo nĩ twahota kũhingia watho ũyũ, na ũgatuĩka atĩ rĩu ona tũtirĩ budget-inĩ ya mwaka wa 2026-2027 ona ndĩkĩrĩtwo ho. Rĩu koguo arutani a 44,000 nĩ kũrorio wao ũgũkorwo ũgĩtuĩka atĩa. Marabatara gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa JSS oro ũndũ ũmwe na thukuru cia secondary, na kũratuĩka nĩ tondũ nĩ arutani arĩa makĩrĩ na degree nĩ megũkorwo magĩqualify kũingĩrĩra gĩkĩro kĩa job group C2 T scale 7, na gwatuĩka wako nĩ mekwandĩkwo nĩ TSC mekwambĩrĩrio na mũcara wa 41,420, macoke maheo mbeca cia gũgĩthiaga nĩyo ĩtagwo commuter allowance nĩ 5,000 na cia nyũmba 9,600. Ũhoro wĩgiĩ maine na nyũmba nĩ gũkorwo gũkĩringana, nĩ tondũ tarĩu arĩa megũkũ Nairobi nĩ makoragwo makĩheo house allowance ya 16,500, andũ a kũrĩa mwena wa Mombasa, Gĩthumo, Naikuru, Nyeri, Eldoret, Gĩthii, Malindi, Thika na Kitale o maheagwo 12,000. No rĩu kũratuĩka atĩ rĩu o makoretwo makĩrĩhwo ciringi 20,000 ciarutwo mahũthĩra ma thirikari na maũndũ marĩa mangĩ na igoti makainũkia 17,000. Rĩu ndakora kũrĩa gwa Akupet nĩ maugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mauge igoti rĩoere TSC kinya nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa igoti, nĩ tondũ nĩ kwakorirwo gũgĩtwarwo cira, na rĩrĩa igoti rĩa aruti wĩra rĩakorwo rĩkĩhĩtũkia rĩkiuga marĩhwo nĩ gwacokire nao gũgĩtuĩka atĩ TSC nĩ marehire thĩna gũgĩcokwo igoti-inĩ rĩa appeal, na nĩho matuĩkire atĩ rĩu ũhoro wa TSC nĩ merirwo nĩ mabataire kũrĩha arutani aya. Ciĩkaratathi-inĩ gaka kana no tũgũgetera tũkĩone ngucanio ĩno, kana hihi rĩrĩa tũraria cia cai na mĩgate ya mabirioni arutani aitũ nĩ mekuona ũhoro wa mĩcara. Ndĩkaratathi-inĩ ga gatano nĩ ndakora mbica ya CS wa gĩthomo Julius Amigos Ogamba, na rĩu kũratuĩka kũrĩa ma university-inĩ maitũ megũkinya oro 10 ma mũingĩ nĩ makoretwo makĩthĩnĩka nĩ tondũ wa project iria cikoretwo ciambĩtio na igatuĩka nĩ cia wakwamire cia mũigana wa ciringi birioni 6. Rĩu kũratuĩka atĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩratwarirwo, imwe ciacio nĩ irathi, imwe nĩ cia gĩthomo kana ũhoro wĩgiĩ maine laboratories, ũhoro wĩgiĩ maine dining hall, nĩ gũkĩrĩ na nginyagia thingo ciakagwo na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia. No nĩ kũratuĩka atĩ project ici nyingĩ ciacio ciakĩtwo imwe gĩkĩro gĩa gũturuma 3 nginyagia gatagatĩ wa 60%, na ũgatuĩka atĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũrehete thĩna mũingĩ mũno gũkũrio atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kwambio project ingĩ njerũ angĩkorwo iria ciĩkuo ciambĩtio ona itirĩ irakinya nuthu imwe, ona itirĩ irarĩka. Na ũgatuĩka atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Kitutu Masaba nĩwe ũgwĩtwo Clive Gisiaro nĩ aroririe komiti ĩno, arorire nĩkĩ kĩngĩtũma tũtuĩke atĩ ithuĩ tũrareherwo riboti ya kuonania ũrĩa project itarĩkĩte na no tũragĩa na project ingĩ njerũ, no iria cikĩrĩho gatagatĩ ga icio nĩo cia gĩthomo. Tathiĩ page ya 6 mũkore cia cai, mĩgate, mandathi
ciretwo ciringi milioni ni 440 cia kugura cai gwa Kindiki na gukombora ndege. Kurerikana ati Deputy President Kithure Kindiki arenda ongererwo ciringi milioni 450 ni mbeca cia cai, mbeca cia gukombora ndege kuringana na maratathi maria matwaritwo kuria nyumba-ini ya iciriro kana parliament. Ofisi ya munini wa mutongoria wa bururi ni raheagwo ciringi milioni 523 mbeca cia gukenia muingi, na riu marenda maheo ciringi milioni 350, uguo kuoya 523 wongerere 350 cikinye milioni 873 na gukirikana ati muririkane Deputy President no akoragwo akiamukira ciringi bilioni 1.9, na ni marenda riu mbeca ici korwo hitukitio gwa kahinda ka mieri 3. Marori atiriri ihinda riri tondu thirikari ri na ciringi bilioni 4.5 ni yeheririe ri, andu aya mekuongererwo mbeca niki? Ningi kuri na tabarĩra ingĩ ciothi wa na mbere cinyihanyihirio mbeca, maobici maya ma president na munini wake mekuongererwo mbeca ni tondu wake. In fact yona kurerwo atiriri ndona mheshimiwa Peter Karuma wa kureho mabiaro iga hari mbeca icio ciringi bilioni 1.9 iria Kindiki aretia ri already ciringi milioni 950 ni ndute kuma kuri kindu kiretwo Consolidated Fund Service. Yani mbeca already ni ndute na ikahuthirwo. Riu bunge no guthie kwirwererwo marokiuria wira wa bunge gikoragwo ri uriku ati makahuthira mbeca magoka ithuĩ o gutwira kou bunge kuri na ciuria ciuritio iguru rigi mini budget ya ciringi bilioni 287. Ndakora committee member wetagwo Makali Mulu ne mari hado giikaro-ini na maroria ciuria icio. Wanga marauga girimiti remekanire na UDA hari maundu maria marenda makorwo makihingio maya kuhingio ri kana maga kuhingio ri ni megukorwo makieheria. Reke tuguthuke page ya gatuni muthenya wa muthi ni bare kurwagwo ya maroketi gatagati ka muthuri ugwitwo Donald Trump na atongoria kuria gugwitwo Iran. Riu maitanite haha makunjanite gukunjana marauga reke twarie cia thayo kana uthuke makiria. Ni mari yetu. Aya, karatathi ka gatheti ya The Standard no gucokera cia tuju. Karatathi ga keri nicio twataririo na njira njega cia ciuria kuria mwena wa Kericho cie. Karatathi ka mbere gatheti-ini ya Daily Nation iria ingienda kuhutia ni ati riu kuria kwa DPP riu ni maraugire ati thitango iria irakuruhitio andu atatu aria ni director kuria thibitari-ini wa Nairobi Hospital aria ni o mundu gwitwo Basli Mugere Onyambu, Magdalena Koki Muthoka na John Nyiro Mwero ni marehereirio pio thutha wa gutwika ati ni kurabatara gukorwo kiciro uyu ugithurimwo weru cikatathi-ini gaka gakeri thutha wa kwehererio thitango ciao. No riu ri ciakatathi ga gatatu ni cia kihau gitwika ati uhoro wigimaine na budget itu gukorwo ni reheririe ciringi milioni 300 uhoro wigimaine kurwa na murimu wa TB. Umuthi ri niguo muthenya wa thi uria tukoragwo tukirwa na gunina murimu wa TB, na ni kuratwika ithu ya gukorwo tutari barabara-ini iria yagiriire thutha wa gutwika tutire na kigina kiria kirabatarania gia kuigana gia kurwa na thina uyu. Mbere ya komiti ya bunge ya ugima wa mwiri rutongoragio ni mundu gwitwo Ndagitari James Gikal uria ni mubunge wa Seme. Ni kuratwika ati ruhonge rwa murimu wa TB diprose orondome na mathina mahuri ni kuratwika ati ithuĩ uhoro wa kunyihirio kigina giki ni gukorwo ukiri na ugwati. Kuratwika gatagati ga Kenya ni gukuaga andu 30,000 ni tondu wa TB. Riu namba ya andu aria marakorwo mena murimu wa TB mwaka 2025 marari andu 97,000. Ni kuratwika ati riu o muthenya Kenya ni twamenyaga cases 260 nginya 270 o muthenya, na ugatwika ati riu uhoro wigimaine na TB ni ratwika kihutio ati ithuĩ ni turakorwo tugitwika ni turi na namba nene muno a Kenya aria marakorwo magitwika ati mena TB magacoka matwika mena HIV ni 35 hari o mwaka. Cia gitariria nginya horo wa ciana igitwika ati ciana irakorwo iri na TB gikiro kia 8% kia arwaru aria me bururi wa Kenya. Reke tuhinge gatheti iyo ya The Standard tukumihingira hau iria itirihite ni cia mubira wa timu ya Arsenal na timu ya Manchester City.
harĩ mũthuri wĩtagwo Pep Guardiola marĩ na mũirĩtu wake hau magĩcokeria macambĩki ngatho nĩ kwĩyumĩria tũtirĩ tũrahona nginya thaa ici. Mũthuri ũcio rĩ wĩtagwo Guardiola arutire wĩra mũnene mũno na akĩongerera kandarathi na Man City no akiuga mũtumia wake nĩ augĩte wĩra ũkinye hau makahurũke. Mũtumia ona nĩongerera mĩaka ĩrĩ agĩkũra kairĩtu gakorona hũrĩtwo mbica nako rĩ noko gatigirwo na baba wao. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 ba kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 33 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Narok. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Narok na rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kiurio. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ mwĩrutĩri akoimo nginya kũrĩa kwarĩ kwao agoka nginya gũkũ mwena wa Kiurio Narok na akanjia kũrĩma na ũira wake wĩ haha. Nĩ wega ngũtũme hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake na hau hangĩ ũmũrũmĩrĩre. Arĩtwa njĩtagwo Daniel Njoroge nyumĩte itũra rĩtagwo Ng'arua center ĩtagwo Tandari na nĩkuo ndambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa kũrĩma. Rĩu ndarĩma kũu ngĩona nĩ wega kwamba mũndũ akaumagara ningĩ agakĩona ũrĩa gũgĩikaire. Ngĩũka gũkũ itũra rĩa Naroko handũ hetagwo Kirio nĩho ndĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ kũrĩma ndirakĩrĩma. Daniel tatũĩ ũhoro kuma woka gũkũ ndoka nĩ ndakomborithirio mũgũnda tũkĩrĩmaga na maĩ me haha kĩanda twĩna rũĩ rwegereire haha kĩanda witũ rwĩtagwo Oregure rĩu rĩgĩta mũkona kĩmathai rĩu nĩkuo ngĩrĩmagĩra ndĩrakĩrĩma kĩndũ ta ĩka 10 ũguo nĩcio ngoretwo ndĩ nacio nĩcio rĩu ndĩrarutĩra wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩna kabici ndĩna managu ndĩna mboco ĩho ĩtagwo rũcoko ya gũtuo na rĩu nĩ ndĩna indo ciĩtu ta thaa ici cirekeire gwĩkĩrwo mũgũnda ta nyanya ndĩrenda gwĩkĩra nyanya na mbembe ndĩnacio mbembe ona nĩ ngũrũ rĩu. Daniel ũrĩmi gũkũ nĩ mwega. Ũrĩmi nĩ ũkaga wega ingĩ compare na hau ndaumĩte na gũkũ nĩ nyonaga nĩ kwega tondũ nĩ ndĩrona kanyamũ na gũtirĩ mĩrimũ mũno ya indo tondũ tarũ mwena ũrĩa wanakũra gwitũ Nyahururu nyanya nĩ inyitagwo nĩ mũrimũ mũno wa mũthingitho ũngĩ wa karũirũ. Gũkũ gũtirĩ na mĩrimũ ĩyo nyanya nĩ ireka wega ona mboga nĩ ireka wega ona mboco nĩ ireka wega indo ciothe gũkũ nĩ njuge njenu nĩ ireka wega biũ. Kĩndũ kĩmwe Daniel akoretwo akĩrĩma nĩ kabici. Nĩ ndĩrarĩ na mboga njega ona gũkĩra ĩno ndĩnayo kwa ihinda rĩrĩ na ĩka ta 4 na tũtinatua onakĩ ciothe irorĩire mũgũnda oro ũguo gũtirĩ mũndũ ũratũririe nginya thogora kana tũrendia atĩa no rĩu ndĩna ĩngĩ ĩrorete gũtuo mũrĩmi ndakuaga ngoro. Atĩ kabici nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũrĩmi akarĩma nekaga thoko na noguo tũrerĩtwo nĩ mũrĩmi ũngĩ ona kũrĩ oro ũguo we ndakuĩte ngoro. Managu no akoragwo akĩrĩma na me hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023. Agũkũ nĩ njuge kwa mwena wa inagu nĩ rĩkaga wega mũno. Inagu ritũ tũtirĩ tũheaga stress cia kũrĩtwara thoko. Kwĩna andũ mokaga gũkũ mũgũnda marĩgũragĩra gũkũ mũgũnda nĩ njuge nĩ rĩkaga wega. Inagu nĩ namba ĩmwe biũ gũkũ nĩ namba ĩmwe. Tarũ maorona magĩtuo kaga kũmagĩra gũkũ mũgũnda tũtitwaraga thoko na no mũthenya o mũthenya nĩ matuagwo kwoguo kwĩna mũcara twĩna mũcara nĩ tũhotaga ona gũkĩrĩha nginya andũ arĩa tũrarutithania nao wĩra. Nĩ wega njuge atĩ arĩ na mboco no mboco ĩno ti ĩrĩa yetagĩrĩrwo yũme nĩ mboco ĩrĩagwo ĩnjũa. Mboco ndĩnayo ĩno ya rũcoko nayo nĩ tũtuaga mboco ĩtarĩ ĩratuĩka ya kũhũrwo tondũ tũmĩendagia ĩta makombe ya gwĩkĩra rangi kaboco ga kũrĩo tũrĩa mũndũ agũraga twa kũrĩa na nĩ yendetwo mũno na gũtirĩ mboco ĩngĩ gũkũ rĩu ĩkohoragwo rĩu teyo tondũ ĩyo nĩ namba ĩmwe tondũ ona marigiti watwara ĩkoragwo nĩ ya gũtharanwo ĩyo rũcoko na nĩ wega mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mboco ĩno ĩretwo
Roskoko nĩ njega muno ya ngirini nĩkĩo ĩrarĩo nginya ĩnjũa. Mbembe arĩa ũronayo mbembe nayo twĩ nayo nĩ ũrona mbembe itũ ũrĩa ĩhana nĩ mbembe njega. Ĩno ndĩrĩ mbeca mũno no ĩgĩtũteithagia nĩ tuge nĩ ĩtũteithagia no ĩrũgamagĩrĩra handũ no ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra handũ na igũrũ rĩothe rĩa maũndũ mothe tondũ rĩngĩ nĩ tũkũhandĩte indo ingĩ kũu twahanda ĩno nĩ ĩgarũraga tĩri. Daniel aria rĩu na mũndũ wĩ mwena wa Central na kũrĩa gũtakoragwo na mĩgũnda mĩnene. Andũ arĩa me Central na arĩa angĩ me mĩena ĩyo ĩngĩ nĩ ingĩmera gũkũ ũrĩmi nĩ mwega biũ na mĩgũnda ĩkuo tũtirathĩnĩka mĩgũnda ĩkuo nĩ tũrakombora mĩgũnda na nĩ mĩega biũ. Koguo mũndũ nĩ aumagare harĩa he mũgũnda tondũ nĩ ũkũruta wĩra waku wega na nĩ ũkwandandũka na ningĩ no ũkũgĩa na ũgĩ mũno makĩria rĩrĩa waumagara mũndũ nĩ agĩa na ũgĩ mũno makĩria. Tondũ rĩu niĩ kuma ndoka gũkũ nĩ ngĩte na ũgĩ mũno makĩria ona kũrĩ ũrĩa ndarĩmaga ndĩna kũu Nyahururu. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na makinya macio mangĩ nĩ ũgũtacũkia. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kiurio nĩ Narok njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩ gũgũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaicio. Nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa imwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kenya gũkũmithia ciĩko cia wĩitangi wa mbeca wabici-inĩ cia Ruto na mũnini wake Profesa Kindiki. Famĩlĩ ĩmwe ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wa orohete nda na ũrĩa ũroragirwo nĩ andũ matoĩkaine kũrĩa mwena wa Likoni, Mombatha, na mũgomo wa arigitani arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ũraroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ rũcinĩ rũrũ. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike yako endangered, kila kukicha wote wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali wamenyamaza kimya. Alisa mahinda maya sensitive maria turorete ithurano ituroria andu othe maenje thai mundu wothe ni brother yaku kana wa ruriri ruriku kana ni wa rika ririku duothe tuikare ta brothers and sisters. Mundu araigua riboti ya maundu maria mareku ukaigua matumaga gata wa imagine ati mbeca irekirirwo maundu-ini maria matari ma muthingi ikai bururi uyu na muthamaki uyu ni atwirire agika campaign ati ni akarenga mbia cia thabari cia nja na gicunjĩ kia nuthu. Riu ni kuona turona ikiongerereka ni turakomithia undu ucio muno na njira nene muno tondu ni turona a Kenya aitu uria mena mathina maingi. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya ikĩro ngũrani nĩ makũmithĩtie ciĩko cia wĩitangi wa mbeca iria ikoretwo ikĩyumĩria wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũnini wake Profesa Abraham Kithure Kindiki. Ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie mũingĩ nĩ ikinya rĩa wabici ya mũtongoria wa bũrũri gwĩtia nyongerera ya ciringi bilioni 3 na milioni 100 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka thabarĩ-inĩ 11 iria mũtongoria wa bũrũri erĩgĩrĩirwo gũthiĩ nja wa bũrũri gatagatĩ ka ihinda rĩrĩ na mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ mbeca iria ciĩrĩgĩrĩirwo kana nĩ ithabu rĩrĩa rĩonanĩtie harĩ thabarĩ mũtongoria wa bũrũri arĩhũthagĩra makĩria ma ciringi milioni 280 ona thengia yake gũkorwo nĩ eranĩire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ Gen Z atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia ciĩko cia wĩitangi wa mbeca.
Joel Kimani wa Njuguna agituhingurira na riboti ino. President William Ruto athiĩte na mbere na kuonekana agĩthiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa aneranĩra thutha wake gũkorwo eranĩire kũnyihia mahũthĩro ma thirikari yake ĩndĩ gũkinyĩria rĩu wĩtangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo wĩhĩrĩirie makĩria. Tafadhali tukubaliane kama Wakenya ya kwamba we must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget that we cannot fund, and that is why we have to cut down on expenditure. Thirikari yathĩte rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri kũharĩrĩria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.1 mbeca iria ikũhũthĩka thabarĩ-inĩ 11 cia President Ruto gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ na mweri wa gatandatũ. Ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mabirioni ma mbeca gĩkũhũthĩka na ihinda rĩa mĩeri 3 tu harĩa thabarĩ icio 11 o thabarĩ ĩrĩhũthagĩra ciringi mirioni 281. Mundu araigua riboti ya maundu maria marekwo ukaigua matumagagata. Wa imagine ati mbeca irekirirwo maundu-ini maria matari ma muthingi igatwarwo maundu-ini ma thabarĩ, maundu-ini ma micemanio. Ikai bũrũri ũyũ na mũthamaki ũyũ ni atwĩrire agĩka campaign ati ni akarenga mbia cia thabarĩ cia nja na gĩcunjĩ kĩa nuthu. Rĩu nĩ kuona tũrona ikiongerereka, ni tũrakomithia ũndũ ũcio mũno na njĩra nene mũno tondũ ni tũrona Akenya aitũ ũrĩa mena mathĩna maingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ motungata maingĩ ma thirikari mathiĩte na mbere na kũmoca hamwe na mwarĩ motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩa arwaru a kansa makoretwo makĩaga gũtungatĩrwo kumana na gũthũka kwa macini cia kũmarigita. Siripu cia gũthiĩ nja-rĩ nĩ cia gwĩka atĩa o rĩrĩa twĩna mathĩna ma thibitarĩ gũkũ gwitũ, o rĩrĩa andũ a kansa matarathondekwo Nairobi, o rĩrĩa kũrĩ na mathĩna maingĩ mararĩria andũ marĩa mabataire kwamba gũcugurĩkĩrwo tutanamba kwĩrwo president ni araumagara. Rĩu twĩke wago kĩrĩa gĩtagwo kũnoha tondũ rĩrĩa kũratuĩka president ni agũbanga thabarĩ ĩmwe ĩgakerea mirioni cierekeire 300 ũhoro ũcio ndũngĩtĩkĩrĩka tondũ thibitarĩ itirĩ ndawa, cukuru nĩ mũraigua mathĩna marĩa mekuo, nĩ mũkwendwo mũcokie wendo wa bũrũri ona okorwo no itata rĩmwe nĩguo bũrũri ũyũ rĩ ũguo mũraũkorire wĩ bũrũri ona njiarwa na njiarwa igagĩkora bũrũri mangĩtĩra, no rĩu njĩra ĩrĩa mũgerete nĩ ya kũninũkia biũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthie migunda-inĩ na arĩmi a kahũa nĩ marĩkĩtie gũtũma mũrigo wa mbere wa kahũa gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya magĩthingata mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgitĩra na kũramata marĩa matũrigicĩirie. Kahũa kau karakinyire bũrũri-inĩ wa Poland kũrĩa gĩtarũ kĩa Rũraya gĩkĩrĩte mĩtaratara na gwatha arĩmi makonania atĩ kũrĩa makũrĩtie kahũa ti mĩtĩ matemire nĩgetha makahande. Watho ũcio wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kĩhinyio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ thutha wa gũtĩrio mwaka-inĩ mũthiru. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũũ nĩ thutha wa kũrekeria kontĩina ya ngonia 300 cia kahũa cierekeire bũrũri-inĩ wa Poland thutha wa kũrĩkia gũkinyanĩria mĩtaratara ya kuonania kũrĩa marĩmaga kahũa ti mĩtĩ kana mũtitũ yatheririo. Mũtaratara ũyũ ũrakinyanĩrio na kumũrĩkwo nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya rungu rwa European Union Deforestation Regulations UDR. Ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Society Patrick Kiremi na Kevin Onyango kuma gĩkundi kĩa Alliance of Biodiversity and CIAT. The Kenyan farmers are ready when the UNDR comes into force. We are not ready to lose the European market when the UNDR law comes into force. This is coffee from cooperatives, small farmers around Mount Kenya, which is UNDR compliant and distinct to Poland. This container alone, even a simple estimate will show you it's around 25 million Kenya shillings. We are hoping that this is the first of the very many containers we are going to export, not only to Poland, but to Europe, but to no other new frontiers. Amarĩtwa njĩtagwo George wa tene, nyumĩte kĩama gĩtagwo Kenya Coffee Platform. Tondũ UDR ũrĩa ĩkĩte yugĩte atĩ kahũa kaumĩte handũ mũtitũ ũtemetwo gatingĩingĩra EU. No nĩgetha wonanie kahũa gaku gatiumĩte handũ mũtitũ ũtemetwo, no nginya ũhote kuonania nginya harĩa kahũa kau kahandĩtwo na atĩ 2020 hatiarĩ mũtitũ. Mĩtaratara ĩno ya thoko cia mabũrũri ma Rũraya matanyĩtwo kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ũratanya kuonania harĩa arĩmi a kahũa mararĩma mũmera ũcio kuma mwaka wa 2020. Na rĩu magetha mothe marĩkagĩra mabũrũri-inĩ macio no nginya marũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo.
aya nĩ Timothy Mĩrũgĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa New KPCU mena ndagĩtarĩ Christine Chege mũtaaramu wa ũrĩmi kuma gĩkundi kĩa Alliance of Biodiversity and SEAT. This is just a testament or just proving that what is already on the ground, that we have not deforested land. In fact, we continue to forest under the 15 billion tree planting program. Na hiyo ni kuhakikisha whoever anafuata the compliance requirement from Europe anapaswa kuverify that hiyo coffee haikupandwa mahali kulikuwa na forest ikakatwa ama miti ikakatwa alafu coffee ikapandwa, because hiyo ndio deforestation ambayo haitakikani. Wendia wa kahũa nĩ ũmwe ũrehagĩra bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ cia kuma na nja, kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa thoko ya kahũa ga Kenya nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Likoni ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao na ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga, magĩkwĩra nĩ kũragwo aroragirwo mwĩrĩ wa Lina Munyao ũrakorirwo tetwo kũu mwena wa Likoni thutha wake kwaga kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, na andũ a nyũmba yake moigĩte mwendwa wao ararĩ mũritũ na makiuga gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene, na rĩu marenda ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio. Makaya mao nĩ mamũkĩrĩtio nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ kũu mwena wa gĩcũa-inĩ, makiuga nĩ magĩte mwĩhoko na honge cia ũtuĩria. Francis Madini aratarĩria ũhoro ũyũ wa kĩeha. Haki kwa wanawake itendeke. Haki kwa wanawake itendeke. Haki kwa wanawake. Nĩ kĩrĩro thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombatha kĩa bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire ũtetwo mwena wa Likoni, ĩkiuga Lina Munyao ũrĩa ũraikaraga mwena wa Likoni na ũrĩa ũrarĩ mũritũ oimire mũciĩ gwake mũthenya wa gatatũ kũrĩa athire gũkũngũĩra thigũkũ ya Aithĩramu ya Idul Fitri kwa mũratawe ĩndĩ ndaigana gũcoka. Ũyũ nĩ Evelyn Kamene, mwarĩ wa nyina. Na ndio hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikapata hiyo ripoti kwamba kuna msichana ametupwa huko. Hivyo ripoti polisi walituambia tuje confirm mwili kama ni wetu, tumeconfirm ni wetu. Ndio maana tuko hapa, tukarudi station, sasa tuomba haki itendeke. Ninaumwa sana, maana alikuwa ni mtu na afya zake, na alikuwa mjamzito. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kuuga gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ igũtha inene kwao, makiuga ndararĩ na ũthũ na mũndũ, makiuga kĩhoto gĩake gĩbatiĩ gũthingatwo. Majina yangu kamili naitwa Kishindo Ali Bamama, mtaani naitwa Kistela. Mimi ni one of the family member ama family friend wa Nina. Before your incident itokee, Nina alikuja kutusalimia, akapiga story na sisi. Baada ya kuondoka hapo muda kama wa saa 2, the following day ndo tunapata hizo habari. Imetusikitisha sana. Mwanzo nataka kuuliza hili swali, wanaume mwataka nini? Hatujawaelewa mpaka midai. Kila kukicha dhulma kwa wanawake, dhulma kwa watoto wa kike. Mwataka tuweke nafsi zetu wapi? Mwenendo wao wateteri ihoto cia ũmũndũ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ, makiuga njũragano ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena wa Mombatha, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩikio ngono. No matter how public this issue is, let us be very fast in doing this kind of things ili watu wapate haki. Hivi vilio vina uchungu, hii familia inaumia. Kwa hivyo kama watetezi tunataka haki, na baada ya investigation yoyote yule atakayeshukiwa ashikwe. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike yako endangered, kila kukicha watu wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali, wamenyamaza kimya. Gĩkuũ gĩa mũirĩtu ũyũ gĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 11 ũragwo na mwĩrĩ wako ũgĩteo mwena wa Manyani Micomoroni, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩako. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ wa tũgĩnotana Tũthiĩ Nyanda. Mũhĩa wa Maina, Inooro rũcinĩ. Tũthiĩ Nyandarũa kũrĩa mũingĩ hamwe na atongoria ikĩro ngũrani mateterithĩtie ndũmĩrĩri ya thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, magĩtongorio nĩ spika wa mbunge ya gĩcigo kĩu wakiri wa cira wa Iganjo. Moigĩte Akenya othe nĩ magĩrĩirwo gũikarania na thayũ matekũmenithanio na mĩthingi ya kũrĩa moimĩte. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhunjia thayũ ĩrĩa ĩrakuruhanirie arutwo mathukuru ngũrani, aciari na nginyagia arutani, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Arutwo makĩria ma 500 kuma mathukuru 15 ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarũa maragomanĩte taũni-inĩ ya Olkalao woku-inĩ ya kũhunjia thayũ rungu rwa gĩkundi gĩa Kenya National Amani Peace Club.
muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu Kennedy Kunani augĩte he bata bũrũri ũkorwo na thayũ kuona rĩrĩa andũ maikara na thayũ na ũrũmwe nĩguo arutwo mahotaga gũthoma na njĩra njega. Peace is very important in our schools, to teachers and students, and schools where we have peace, academic performance is also good. So I want to urge our students and our teachers to maintain peace in our schools so that our schools can be stable, learning can take place, and this one is also going to help our country as we approach 2027 elections. I urge our teachers, our students, and fellow Kenyans to promote peace in this country. Spika wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ateti kũigana kũhunjia thayũ na gwĩthema na mĩario ĩngĩgayania mũingĩ na gũcũngĩrĩra ngũĩ kana mbara cia kĩndũrĩrĩ kuona ciana maita maingĩ nĩcio itigagwo na ruo na mathĩna. Na rĩu ta mahinda maya sensitive marĩa tũrorete ithurano-inĩ nĩtũroria andũ othe ma embrace thayũ. Mũndũ wothe nĩ brother yaku, kana nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, kana nĩ wa rika rĩrĩkũ, ithuothe tũikare ta brothers and sisters. Arutani maugĩte nĩ makoretwo makĩarĩria arutwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathingata thayũ marĩ thukuru-inĩ o hamwe na mĩciĩ kuona thukuru-inĩ nĩ matũnganaga na arutwo kuma ndũrĩrĩ ngũrani na ũguo harĩ bata mũnene wao gũikarania na thayũ. Nyandarua ĩna ciana nyingĩ mũno ciumĩte kuma kũndũ na kũndũ na nĩkĩo tũrona hena bata wa kũiga thayũ tondũ ciana hĩndĩ ĩrĩa ciaheo thayũ cukuru nginya nĩ mahotaga gũthoma wega na makagĩa na mahinda mega. No to nginya kũrĩ arimũ aitũ nĩ tũrahamasisha makorwo na thayũ between them tondũ gũkoragwo na arimũ maumĩte icigo mwanya mwanya na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thayũ onao no makũhota gũthomithia wega. Ciana citũ iria irĩ mathukuru-inĩ, arutani aitũ, aciari aitũ, ona Akenya harĩa marũma tũtuĩke andũ a kũrĩmĩra thayũ nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ Laikipia kũrĩa maabitha arĩa maheanaga motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ marĩkĩtie kũiga mĩro yao thĩ, mũgomo wao ũkĩingĩra nduku ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maratetia kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũiguithanĩria kana gũthingatithio kwa ũiguithanio ũrĩa makinyanĩirie na thirikari ya gavana Joshua Irũngũ. Nĩ ikinya rĩcũngĩrĩire bamĩrĩ iria endwa ao marakomete thibitarĩ-inĩ ngũrani thĩinĩ wa mataũni ma mwena ũcio marĩa nĩ hamwe na Nanyuki na Nyahururu gũkorwo magĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ kĩũmbe. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia maigĩte mĩro yao thĩ na gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu magĩtetia gũtirikwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte ona thengia kũiguanĩra na thirikari ũrĩa ĩgũkinyanĩria mendekithia 10 marĩa meranĩire mwaka mũhĩtũku gũtirĩ oro na ũmwe ũhingĩtio, na ithenya-inĩ rĩu mageria ma kwaranĩria na bodi ya wandĩkani ona kana ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩno ndũrĩ ũragĩa na maciaro. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria ya atungati arwaru moigĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro thĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano ũyũ. Twarũrũngana nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari itũ ya kaunti ya Laikipia tukĩmera maũndũ marĩa nurses maragerera na tũkamandĩkĩra marũa, tũkandĩka 10 key points iria nurses maragerera na mathĩna marĩa maragerera. Tũkĩandĩka marũa macio tukimahe 7 days strike notice na matitwĩtĩte kana gũtwarĩria. Ũmũthĩ ũyũ mũratuona haha nurses nĩ anogu na maumũrũka nja ũmũthĩ kwaranĩria nginya na mũingĩ kumera maũndũ marĩa maragerera. Tulipewa terms zingine na SRC zinaitwa 17 tire. Hata leo kaunti zingine zimetimiza. Kwani gavana Laikipia anapeangwa pesa ngapi tuulize na wale watu wanagawa pesa. Ni kama yeye hapati kitu, yeye anatuambia tungoje sijui budget sijui tungoje nini. Mamwe ma maendekithia maya nĩ hamwe na wandĩkani wa gũtũra kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi, kũhaicio ngathĩ, kuongererwo kwa atungati a arwaru makĩria nĩguo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo theri, kuongererwo kwa mĩcara gatagatĩ ka mangĩ. Mũgomo ũyũ rĩu ũtũmĩte motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene cia Nanyuki na Nyahururu gũtharara thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ici kũria bamĩrĩ iria irĩ na arwaru makomete wondi-inĩ gũthamio. Ngĩribota Inooro FM kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtũginota na Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. ciana ituraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Muikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gũikara ikarĩte mocarĩ-inĩ kwa ihinda iraya na kana kũrĩ na nĩ tuva wa mathako. Na mwene mwihoko wakwa ti muthenya waku ni wambiririe wega utari na kauru ihinda ringi riega nigetha tuingire wantu moja ho nginya hakuri haruri citu tuna na ciana cia tumia irega rikaundu mwana gwetinguria thiini wa hiaro mwanya mwanya na karibu. Timu ya bururi ya Harambee Stars muthenya wa muthe niguo maraingira kiharo kwambiria mehariria mao maguthie bururi-ini wa Rwanda kuria mabangirwo guthaka mbitika cia kiurata cia kimabũrũri thiini wa mutaratara mweru wa kiama kia mubira maguru thiini wa thĩ kĩa FIFA harĩ guthaka ngucanio cia kiurata. Nyabara wao etagwo Ben Makathe haratongoria timu iyo gukorwo makihura ime rucini no muthi kiaro-ini kia Nyayo National Stadium kuria mekugia na kanya gukorwo magibanga gukorwo magithie kuria bururi-ini wa Rwanda muthenya wa rucio kuria mathi guthaka mbitika ciao cia kiurata na harĩa Rwanda, Granada na Oduma na Estonia. Na timu ya Tanzania mari hamwe na timu ya bururi wa Aruba, Liechtenstein, Oduma na bururi wa Macau. Kaidini wakau Kenya ni yugite ndirate mweke wa kuhariria mbitika cia mwaka kana cia gĩtarũ kĩa Africa nicio cietagwo cia Africa Cup of Nations cia mwaka ukite. Ona thengia ya gukorwo matarĩhĩte mbeca cia tigiti wa kũmetĩkĩria kuhariria mbitika icio kuri CAF na ni bũrũri bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania makoretwo magĩka na nĩo marĩ na mwekeru mwega gukorwo makĩharĩria mbitika ici. Bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gukorwo kĩrĩa ciringi bilioni 3 na milioni 900 nigetha metĩkĩrie gukorwo makĩharĩria mbitika ici. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi augĩte ena mwĩhoko atĩ bunge nĩ kamahĩtũkĩria mbeca ici iria mabatiĩ gukorwo makĩrĩha kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na ciringi bilioni 14 na milioni 700 iria megũkorwo makĩbatara nigetha gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ waharĩria mbitika ici hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. We had a discussion with the committee led by Chair Honorable Dan Wanyama and we agreed that we are going to reach out to the National Treasury so that they can provide that money in their supplementary such that by 30th of June we'll have paid that money. For us, we don't feel as if it is a big problem because the government have money.
Nake defender wa timu ya Arsenal Ben White ni etitwo timu ya Ngeretha hinda rĩa mbere harĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa amathakĩire hĩndĩ mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2022 iria ciarĩ kũrũ bũrũri-inĩ wa Qatar. Mũthaki wa mĩaka 27 ndakoretwo akĩenda gũkuruhanio ona ha nĩ Gareth Southgate ũrĩa arĩ na timu ya Ngeretha hau kabere. Rĩrĩa augĩte nĩ maũndũ make kĩũmbe nĩmo manatũma age gũkorwo matekũiguana na Gareth Bale na Gareth Southgate, na rĩu nĩ egũkorwo akĩmathakĩra ngucanio ha mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ magĩthaka ngucanio cia kĩũrata na Uruguay o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Japan kĩharo-inĩ kĩa Wembley Stadium. Rĩu Thomas Tuchel na nĩ amwĩkĩrĩte arĩa athaki 35 arĩa kũhũthĩra thutha gũthakĩra timu ya Arsenal wega harĩ ngucanio 7 kĩmera gĩkĩ. Na mũdiharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwa Free mwenyewe Jeremiah Kimani. Netupa wa mathako na Inooro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inooro no irashina mũhu. Inooro nĩ thaa 2 kana thaa 1 na ndagĩka 25. Rĩu rĩ ngwendaga gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maigaga mbeca ciao rĩrĩ kũrĩa treasury bills-inĩ. Na treasury bills nĩ gũkoragwo na ya thikũ 334 ndĩ twacianĩrĩire mũno gũkũ tũkiuga andũ magũre andũ mathiĩ maigithie. Icio ciarĩ board. Rĩu rĩ kũringana na ũrĩa ndĩronaga hwaĩ makĩanĩrĩra rĩ treasury bills cia 364 days nĩ iharũrũkĩte. Mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau kabere iracokagia percentage ya 9.2%. Rĩu gwa kahinda gaka cirũgamĩire 8.34%. Cia thikũ 181 nĩ irongongererekire irongerereka percentage irarĩ 7.80 no mwaka ũyũ rĩu cirĩ 7.83. Cia thikũ 91 rĩ nacio nĩ iragũithirie percentage. Percentage kana kabaita kana mũndũ aronaga nĩ 7.63 na mwaka ũcio ũrathirire rĩ ciarĩ 7.56. Ũguo nĩguo treasury bills cihana ndakũra cikorwo cia 364, 181 na 91 days. Ũguo nĩguo gũikarĩte. 91 days ciekuo. 182 days na mwaka. Yes. Mwaka nĩ thiri mastaraga na 364. Tũrona ũngĩona tũigĩrĩre. Ũngĩenda wega rĩ thi haha 181 days kana 180 days. Ithe ti mĩeri 3. 3 months. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu wambe ũkorwo no nginya ũkorwo na CDS account. No nginya ũkorwo na CDS account. Ningĩ mũndũ waku wa bengi rĩ no agũba handũ wage mbia ũkaiga account na gĩtirĩ kĩndũ irarehe rĩ no ũcikie kũu.
riu thina uria ungi winaguo kana riu ta advisor wakwa wa mbeca ciakwa iria thukumaga na ruo muno ngakwihokera ondari mwari wa ithe witu mũrũ wa ithe witũ ta njĩra njega no gũkorwo ngĩgerera kũ handũ ha kũiga mbeca akaunti-inĩ oro ũguo itirarehe interest itiragũteithia rĩ either woe ũcikie haha rĩ thikũ 181 nĩ ũrĩ thũkũmaga 7.83 teka ithabu rĩu ũngĩigĩrĩra 300 ngiri ũigĩrĩire 300 rĩ nĩgetha tũteithie mũkenya na kawe na mbeca nyingĩ atĩa mũnene muthuri nĩ ndĩ indo muthuri indo nĩ ndĩ icio rĩu nĩ iria ndĩrauga ciĩ thimũ-inĩ andũ cikare thimũ-inĩ nĩ gũkorwo na baita we tondũ nĩ ona tũkiuge wĩna 8% ũguo divide by 100 times by 300 sauta ukirina ngiri ciaku ici mieri 3 ini atontoni tiga kuhuthia mbeca ici by the way ngwiraga atiriri muthuri atiriri nguragia atiriri uhindi uyu tukoragwo naguo haha uhindi weka ithabu ria 300 ewe hoka wa kwendagia indo haha ni guthukuma icio 24 na muthenya umwe icio 24 ni gukua Sweetie 24,000 ni guthona muthenya umwe uguo kaba no ni wega tondu ni gukiri andu mathukumaga na ni citeithĩtie andu wena mbia nyingĩ rĩ the more money you have the more money you get and it's guarantee ati tia mbeca ikura na tia te thirikari ni ku for example ungiga biacara taru tondu ndenda kuiga bushiri for example ngore mburi nyari na bushiri ndi wekaine ri no thondeke 24 na muthenya umwe ni ngemero nchimete karangu ongemera onti twete waragia atia riwe eni oke live toke hau nie nawe ucoke wete uria abakogi uroneka ni umenye kogi nona leo oke ta mugeni wa gitio ambia kugurire mburi icio ithu tugakorwo guku kana tugakorwo tuthiete anjirire tugakorwo guku no kauge serious senator Guy manara thie macinani proper. Acha, ngoja kidogo. Ndio serious. Igana kwa igana. Itakiona agikamesemanio ya kirandiro na agikamesemanio eno ya Jubilee ya UDA. Kogi uroneka. Acha. Guy, nuonete na billboard cigana muthuri. Atitona ithituke Ngai agituheire maritwa na tutikimahuthagira reke tuone thina biũ nginya tuhare twenda gukua tukue. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash nawe kwari mande ukiendeti njega ya Friday tondu kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke ume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash bas kamwira tuthiete kuria kuri ogima wa mwiri atumia ni mutukenagia muno ni nako ningi rugano ruru rwa Rafael Tujure rwadirikania karugano twathomaga thiini wa ibuku rimwe ria Githweri ngwiciria ni primary kana secondary school uria muthuri akombete mbeca cia mundu agakomba mbeca cia mundu agakomba mbeca cia mundu agakomba mbeca cia mundu ndamuona muthuri muthuri ucio ri muico ri mundu uria wamukombeire mbeca ri akiona ndareringithia kuriha okay akiona ndareringithia kuriha akimutumanira agituma mutumia agituma ciana agituma andu othe akimera thie wire kuria atiriri ciringi 1,000 ndamukombeire ri tafadhali ihinda ria gucokia ni rikite atia ni rikinyite okay haya riu ri muthenya umwe muthuri ucio akiona ndarakuo no ritu na muthuri ni aikaria na indo ciake muno agiciria erehe mucii guku mucii wadirango eciria muthuri ri akiigua mundu kayo kau ri ni aramenya kayo kau
Niko gatheria. Akiguthuka rungu rwa gitanda. No nĩ atigĩte ciana ciake atĩrĩrĩ. Mũndũ ũngĩnjũria gũkũ rĩ. Mumwĩre. Nĩ thiĩte thabarĩ. Sawa. Ũguo mũthuri ũcio agĩgĩũka agĩkĩmoria mũtumia ndarĩ kuo akorire ciana. Agĩciũria baba wanyu ekũ? Nĩ athiĩte thabarĩ. Mwĩna ma? Baba nĩ athire thabarĩ. Na atigire amwĩra agacoka rĩ. Gwĩciria hau naho script ndiariho. Ndaingĩranĩte wega. Kahĩ gagĩteng'era. Kahĩ gagĩteng'era. Akĩhumbũria gĩtanda gakĩũria mũthuri atĩrĩrĩ. Muthe. Waugire ũgacoka rĩ? Ona kũjogoreo script hahe andũ hatanarĩa. Ndinauga ũguo niĩ. Nĩgũkwĩra ndakwĩra. Ndauga na nĩ script ya kahĩ gaka rĩ. Ndinarĩa wega. Ndegũtigĩte abanga script. Ũguo nĩguo gwathire. Haya. Ireke njĩre mũthikĩrĩria kaba twĩke shopping kũrĩa gwa Citizen Duka tũhonokie mbeca. Twĩ gatagatĩ wa mweri no tũrorete kũhinga rĩu kũrĩa gwa Citizen Duka honokia mbeca. No ũhũthĩre WhatsApp number 0710487487. Ĩno tũrakwĩria ũratũma shopping list yaku kuo ũcoke ũheo discount. Nĩ tũkwĩraga ũkũreherwo shopping yaku gwaku nja no ũthiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka app ona kana citizenduka.com. Ĩtĩkĩra kwĩbanga gwa Citizen Duka, your home of discount. Reke tũhiũke nĩgetha tũkarĩme mũthikĩrĩria na twathiĩ kũrĩma kũrĩa kana tũrenda gũkorwo tũkĩrĩma maũndũ marĩa magũtũteithia na tũkorwo tũkĩnina tũtambi tuothe mũgũnda gwitũ na nĩkĩo tũngĩenda gũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Green Life Crop Protection makoragwo marũmbũĩtie mũrĩmi na njĩra njega, matiendaga one thĩna oro na hanini, mendaga mũrĩmi akorwo akĩrĩma ũrĩmi wĩna kana wĩna baita. Mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ Benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya dawa ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Benzoron. Rĩrĩa ũkũnengereria namba nĩgetha warie nao moja kwa moja dawa kana dawa ĩno ũkũmĩgũra kũ? Ũkũmĩgũra kũrĩa ĩrendio na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria namba ĩno warie nao na makũrũmbũiye. Namba nĩ 0797 090 396 na 0757 790 387. Mũrĩmi wa waru, nyanya, kahawa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bobo ya lita 20. Cerera nduka ĩgũkuhĩrĩria ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũrakũririkania dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhota kana kũhonia all fungal infection hamwe na bacterial infection. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria gũthoka moja kwa moja kũu twakwĩra nĩgetha hote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio wa kũrĩma ũrĩmi ũrĩa ũrĩ na umithio. Wona wagũthoka nduka-inĩ wĩbange na nĩ ũgwĩbanga wega, ũgũre dawa ĩyo ĩgũteithĩrĩrie na ũkinyũkie ikinya rĩa mũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ mũrĩmi ũrĩ na ũndũ kana ũrĩ na mũbango igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wake. To kũrĩma tu, nĩ kũrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ kilimo biashara. Tũkwenda gũgũbanga mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo wikarĩte wega. Rĩu nĩ thaa 1 na hetũkĩtie ndagĩka 36. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall, gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Ũgima wa mwĩrĩ
Gwamukire na ngunyite ogeni oro ringi muthenya wa ira ni turathomirio horo wigie njanjo ya mieri 9 na turarora ati ni koragwo ikirigiririo horo wigie measles, polio na murimu wa typhoid no ningi guthianga oguo mwana hurukaga ro mieri minini itatu tu agacokio thibitari ni tondu wa njanjo ya mwaka umwe iria ni ya kuruta njoka mwiri-ini na kana ya deworming nigetha akahota guthie na mbere. Maria kana Mary nurse kuma kuri thibitari wa Santa Mokeno niwe uratutariria uhoro uyu makiria. Thank you muno Abui ni undu wa kuhe kanya kangio ringi nigetha njuke tuthie na mbere na guthomithia atumia aitu nigetha nao maikare mena umenyo wa ni atia kurathie na mbere thiini wa muturire wa njanjo cia ciana citu. Umuthi gwenda tuhutie njanjo iria heagwo mwana akinyia mwaka umwe. Ririkana hindi no akinyia mwaka umwe niguo anjia gukuruma ona gutuika ngene makurumaga mbere ni anjia gutembea na okiria anyita aroria kanua. Gucokia thutha hanini ndakwirite hindi ciothe mwana ngirehwo kliniki twambaga kurora kiro ena kiro cigana ni arakura kuringana na ukuru wake mwiri wake ri ni unatwarana na mwaka ucio mwe akinyia. Uguo kiro ni kindu kia bata muno nigetha tukamenya kana hena undu tubatie gwika nigetha mwana uyu akure na njira iria yagiriire. Undu ucio ngitwarikia kurora kiro ni tuheaga mwana dawa ya deworming niyo twitaga na Gikuyu dawa ya minyo. Mwana ambagia kuheo dawa ya minyo akinyia mwaka umwe. Niki gitumi ni riri rikanda kura niguo ciana ici cianjia gutuika very active niguo anjia gutembea anjia gukuruma okiria giothe oya agekira kanua okiria ona agekira kanua na kwoguo akakorwo akiria giko kiingi muno na kuhitukira giko kiu akagea na minyo iyo indo ta roundworms, hookworms cikaingira thiini wa mwiri wake. Uguo akinya mwaka umwe no nginya aheo dozi imwe ya dawa ya minyo. Undu ucio ungi ni tumuheaga njanjo ya vitamin A. Vitamin A ni dawa ifata muno he mwana wa mwaka umwe. Ririkana nigwirire twakinyia mieri 9 mwana ni aheithecirwo dawa ya measles. Na measles iyo ni guithagia muno levels cia vitamin A he mwana. Nikio akinyia mwaka umwe ni afatie gutwarwo thibitari nigetha aheo vitamin A itiga guthie thi. Na vitamin A ni iri bata muno thiini wa mwana. Kindu kia mbere vitamin A ni iteithagiriria muno na boost immunity. Ni iteithagia mwana kurwa na tumirimu tutu tunini. Undu uria ungi ni iteithagia na kugiririria mirimu iria ngiuka cikiga-ini kia maitho undu ta kura maitho ona kana tumirimu tungi. Uguo vitamin A ifata muno he mwana na ni wega nawe mutumia watwara mwana kliniki uria ndagitari no amuhe vitamin A nigetha ndakagitigwo na thutha na akorwe mugite. Angikorwo hita ringi ndwiriga gutwara mwana waku akaheo njanjo no ya gukorwo ati ni ekuhikwo deworming ona kana uhoro wigie njoka itiganite akorwo ni hitukitie mwaka umwe ni ukirite no ririkana ni hakoragwo no taro ati aikorwo he njanjo wagire no hote gucoka thibitari oro yothe no mataririe he njanjo wagire either ni guthama mwathamire either kana hita ringi ni wira wacenjirio handu kana ugicererwo ndwaririkanaga kliniki iyo ugingira kliniki oro yothe ni megugutara wona wa mataririe hari njanjo mwana waku atagire nayo. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho hindi ciothe. Ugima wa mwiri ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Iarume ni nyamu ni kwaria itaragia Atiarume ni nyamu ni kurigitirigia Iarume ni nyamu ni kwaria itaragia iyo ni akiroko kana ya hwari wauma naku atiriri leki uruga rume ni nyamu uyitirwebo ruga rume ni nyamu biology-ini kana we ona ngugithiete nyine kiria tondu biology-ini ri no ukorwo tahititi ya ukorwo ni biology ri people are animals arume ni jegeni arume ni thafai niki Wadaro rwimbo ruru ri ndenda undeithie tuine ndeciragia no wawonire gathina kau na ndaigua turi waona gathina kau ri ndeciragia ni aguthirio na ndaigua gatire gathira no ndukamake hema yani ko wari na gathina ta kau ati arume ugikona mutumia umeretie ciura nyingi
ndaikarire ndikekire yahonire rwa kogore thira ndinaguo ira ndegethira ndegethira ndanywa iria nona nyimbo andu aingi ni macihuthagira ringi ndemano taru kigwa mutumia uraina arume ni nyamuri harura mekana murume ne ukigwa muthuri uraina nyimbo cia kumeneria atumia ri okone muhitirie ni muka aya na kira kukuria kunyua na ni ndoro-ine na ndire muhitirie ayo na ndire muhitirie uguo riu we kuringana nawe ri ukiuga arume ni nyamu ni kimawi ngukiina ruru ate muthenya uri ogakua ninga aca nie ndinauga muthenya uria ngakua gikuo kia mundu ungiga gukenia naki ringi ni akindindikite mugunda-ini riu ukithii kwenda gukwira atiriri let us have positive attitude towards life and towards one another. Don't be a sadist. A sadist is somebody who is enjoying when others are suffering. And don't be a character assassinator. Narcissist. Ucio ni mundu faulu tari undu mwega eciragia mundu urio etikitie we mwene nowe mwega akigia maundu mega taru thina wa mundu ungi ungiguteithia naki mundu ungi guteithia mundu ungi guthinika ri ungiteithika naki ucio ni iki muno nginya ihiko-ini muthuri utari undu mwega endaga kuona mutumia wake naguo. Oh my god, adengira gikuria mutumia wake magwego niki acaria gia gucimairagira andu acia cimairagira arume acia cimairagira nakio but akagirwo ni guthitakwo eni yeah yes I think everybody has a right eni na right ya gutura yeah yes riu ndarori wa mbere ni ndingihura mutumia niguo wa keri ndingiyuraga ndukeyurage na wa gatatu ndingikenerera mundu ungi akiona thina ona ndungiguna na ndingiteithika kiu gitagwo kionuhu nona na mundu wa kionuhu ndeguna na ni wa ndarori ni njiganagwo ni ciringi 50 akorwo ni cio ndina cio yes ni njiganaga ucio ni utonga munene muno ona akiri muthenya ndiragurire mutura wa ciringi 30 mutura ni ndiragura githiviniji ndirainuka nyina roratinangia githiviniji turi ithuere nyumba turaitirira kamutura kau turarire ngima na nyama na nyeni cia mutura yeni ciringi 50 igana. I don't depend on other people's opinion to know who I am. Yes. I'm somebody without anybody's opinion. Yeah. Ona matugite uria no ni ndekira nguo ndirabatara kwirwo smart ni na wewe kira ni umenyi ni njui ningĩ ona ngĩgũra ndwari ho yeah na tiguko yara gikuheku tathina wega nĩ nyuo mũrakaru no watũma nyinũke hũthĩire ngoro thank you mũno Ndaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Kindo hapo Daruveta Saini saini ajarana Siki podi Nengo deta kindo hapo Akamea Reako nese vidani Nienda ngekwenda Nekionde rako inukia musi Ilaita kenda Nekakora moroga mebe Na mwana keolea Magusi alire mwana oi waku Na mwana keolea Agosialire mwana wako Daruveta Saini saini ajarana Siki podi Nengo deta kindo wako Daruveta Saini saini ajarana Siki podi Nengo deta kindo wako Mwana kweta maito soso Baby keta Yaeda niye golpeire Baby keta Yaeda niye golpeire Daruveta Saini saini ajarana Siki podi Nengo deta kindo wako Daruveta
majibo Jaruveta Saini saini ya jarana Siki podi Nengwa deta kindo hako Jaruveta Saini saini ya jarana Siki podi Nengwa deta kindo hako Jaruveta Podi Podi siki Mwana na pende rase ke kwaji ukioria hire gothiate ndonderero kasari dwarero rasio tegetha mone segucokeria mwana kesio tegetha mone segucokeria mwana kesio Jaruveta saini ya jarana siki podi ningwendete kindo wako Jaruveta saini ya jarana siki podi Ningwendete kindo wako Makaine oe Kiriangu igagira na ngoro nie nikene ombi Nigwandu kanjagira bata Igago senja Onocio rika tuwa wito Nigwaceria Matikarehe kiongo piuru Nigwaceria Matikarehe kiongo piuru Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako Nireto nawe Kabuni vyeme tuwa miega Adeto baba Kuona taitari muiganu Katuikarage Usioya wito twadanete Korori wito Tukae kuga na majibo Korori wito Tukae kuga na majibo Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako Nigwandu kanjagira bata Igago senja Onocio rika tuwa wito Nigwaceria Matikare kiongo kiuru Nigwaceria Matikare kiongo kiuru Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako Jaruveta Saini ya jarana Siki podi Ningwendete kindo wako kuma kuria Rwaitira kuu ni mwena wa Gatanga gicigo kia ubunge gia Gatanga constituency kuu ni kwa muthuri ucio aumite tagwo Timo Namburu na rwimbo rwake rwitagwo Jaruveta na rwatukinyeria thaa 2 tigarĩtie ro ndagĩka 9 muthikĩrĩria wa Inooro FM maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo nĩ twarora maũndũ maingĩ no reke nyambe hiũke moja kwa moja nginya kũrĩa twĩtaga mwena wa Green Life Muremi wa Bosho Mishiri na Ndego kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Pentagran Top ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrĩmĩra Bosho Mishiri na Ndego dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 ml harĩ lita 20 cia maĩ ĩkahotithia mĩmera ĩyo gũkũra na gũciara ĩtagũthĩnio nĩ ria cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie kana ũtuĩke wa kwenderio Pentagran nake mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrĩmĩra mbembe dawa ĩretwo Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ lita 20 cia maĩ na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtagũthĩnio nĩ riũa oro na hanini nĩ gũthĩnio nĩ ria cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Governor honokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria ũhoro makĩria namba nĩ weno mũthikĩrĩria mĩoe moja kwa moja nĩgetha hote gũkorwo ũkĩaria nao namba haha 0 namba ya kana namba ya Edia Pentagran namba ni 0797 090 396 na 0757 790 387
Kigoci wa Imeri ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyu nĩngwĩra Nyokabi nĩ wamũgeithia na njĩra nene mũno nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 8 mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ magoti maingĩ marĩa biacara ciĩkĩrĩirwo arĩa marehaga indo nao nĩ makoretwo magũmĩirwo orona nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩrĩ kũrĩa gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na bũrũri wa America indo ciao itirakinya rĩu marendia gũtirĩ namo magoti nimo macio county nĩ weyo rĩu ona nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ manema ĩramarũmbũiya nĩ wageithio nĩ Kigoci nĩ ndageithĩka wa Imeri Kigoci rĩ mũkũrũ na Naivasha mũthuri mũrata mũno na Mwangi Exhauster nĩ wa Naivasha nake na Njogu arĩ Murubuchari nĩ akũgeithio ro nake aranjĩra ngeithĩria mameyo nĩmĩũrie mameno ĩ kamiri no heho ndakwĩra ndigithire nja kwĩnayo tigayo ĩraura tereura mweri wa kanana ya mũgwanja ma ndĩrakwĩra kũhehete mũthĩ nĩ Tuesday na Tuesday mũthĩ kĩrĩ njega hena harĩ handũ Ngondo nĩnyonaga agĩthiĩ na hau mena mbũngua magoka na hena no cũrũ wĩna straw ngwĩcira nĩ begũgĩthiĩ thaa ici rĩ ndũkũbatara kwĩrwo nĩ ũgwĩtindĩka ndauga atĩrĩ thaa ici rĩ nĩ njũru onake Mũndi akiuga tondũ ndũkĩrĩ na wa kũgeithia nawe kĩgeithie Jeff nĩ ndageithĩka rĩu rĩ harĩ na ndagĩka ĩno ĩmwe rĩ ona nĩ ndagĩka 2 rĩ kũrĩ na thĩna gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kwĩgaya ciana nyingĩ mũno nĩ iratigwo ciĩ matawa-inĩ ingĩ igatigĩrĩrwo bara kana ingĩ ikarwa nĩ tondũ mũthuri kana mũtumia nĩ aregire kwĩgaya na ũhoro ũcio hĩndĩ twĩrĩgĩte kũwaria haha last year kũratuĩka macira marĩa maingĩ me magoti-inĩ rĩ maũndũ ma succession nĩ maingĩ mũno ũkoria atĩrĩrĩ andũ maregaga kwandĩka will nĩkĩ andũ maregaga gũtiga maga indo ciao nĩkĩ andũ maregaga kwaria na mawakiri nĩkĩ ũgatuĩka nĩ mũgiro nĩ mũgiro mũndũ gũkĩgaya muoyo kũringana na ĩna ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ mũndũ ndegaya ndũngĩkĩgaya wĩ mũkuũ mũthuri wĩgayaga wĩ muoyo rĩu rĩ mathĩna maingĩ atĩ maroka indo cikora indo cikora ingĩ ikerwo status quo remain kũrĩo nĩ arata na mawakiri atĩ nĩ mararĩa mbeca mũno ta rĩu we ũkaigua wera gaceri rĩ ikahota gũka ũguo nĩ mũkona mwĩcirĩrio ũcio atĩ wera mũtumia baithe nĩ kũrĩ a very bad mentality na ndirĩ nda understand mũndũrũme tondũ wĩhokeire mũtumia ũyũ ciana ũkomaga gwake ũrĩrĩ ũkarĩkia ũrĩaga irio iria arugĩte agacoka ũgatuĩka atĩ ndũngĩmwĩhokera atĩ gaburoti gaku ga 50 by 8 ndũngĩra mũndũ ũkera arata nena ciana ciaku inya rora ona angĩkĩũra na thiĩ na ciana ciaku inya karĩaga indo icio ciaku mwĩcirĩrie witũ ũkoragwo wĩ mũkunderu rĩmwe mũno mũtumia ũyũ thikĩrĩria ũkomaga gwake hau wĩteng'ũrĩte ũguo na ndũngĩmaka ũrĩaga irio iria rĩire ũkamwĩhokera muoyo wake waku no buroti yaku atĩ gwĩtagwo atĩa na gũkũ matu Kamuru na Joska atĩ ũmwĩhoke atĩ nĩ kaburoti kamwe atĩ ndũngĩmwĩra wĩrĩte atĩ mũhiki waku thikĩrĩria nĩ ũrĩa mwatuonirie yatumia arĩa anini gakundi kan toro teingĩ by the way nĩ mutumia ũmwe kana erĩ ũrĩa ugaga nĩ kũrĩ athuri oru na nĩ mũthuri ũmwe wa kwĩte ũrĩa Ngai atũraga muoyo rĩ ndikarĩte na mũthuri ũcio mĩaka igana uga nĩ 18 ndĩmũciarire ciana cigana nĩ 4 rĩu kĩmwe kĩa 800,000 kana milioni 5 nĩkĩo kĩgĩkorwo gĩa bata gũkĩrania na ciana icio ciake ũgĩkĩmũtiga ũthiĩ ũgethe gũtũũra kũndũ kũngĩ mũnene gũgĩkua ciana ciake ingĩ gĩikaraga buroti-inĩ kau rĩu hau nĩho tũra that is where we draw the line yes gathuri ũgacoka Ngai nake agoka akona wewe mũrĩa ng'ũrũ agagũkũnjũra wa mũkũnjũra wa kũnjũka ciaya ciaku ikarĩo nĩ arata aku tondũ mũtumia ndoĩ ciana itiũĩ ũgatuĩka rĩu tiga ũguo atĩ ũngĩ ũkona ta rĩu wĩna mũtumia neguo ngwĩraga ũmwe ũrĩa ũtakerwo nĩ andũ angĩ yakwaria ũguo na ti atĩ ndĩrĩinde mĩaka mĩingĩ gũgũtaraga mwana wa niĩ no rĩu nĩ ũkũrire my son thikĩrĩria you can address your son I'm not your son thikĩrĩria ngwĩre kuria we ndigithia gĩtũma tũthomerwo mohoro ma biacara andũ mahithe buroti biũ ũkireherwo nĩ Inoro FM Cine rwega muthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi ndagĩtarĩ Paul na ugĩte harũrĩra rathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na ũgĩtharĩkĩrwo nĩ Israel na Amerika nĩ ũtũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ bũrũri-inĩ
augĩte kũrũmĩrĩra haro ĩyo njĩra iria meri igeragĩra nĩ cingĩtwo ndeto ĩrĩa ĩtigĩte meri iria ikuĩte bataraitha ĩyo kũgerera njĩra ndaya. Ona ũkĩrora ũguo gwĩte gwĩkinyia kiumia gĩũkĩte bataraitha nĩ igũkorwo ikinyĩte makũmbĩ-inĩ ma irio nyumu ma NCPB nĩgetha inyagio kũrĩ arĩmi. Unaona saa hii kuna shida kidogo ya mbolea, na shida sio ati serikali haikujipanga. Serikali tulijipanga, tulileta mbolea kutoka last year December. By December ilikuwa imejaa sosio, tayari tumesambaza karibu milioni 5. Shida za dunia umesikia kuna vita mbalimbali, tulijaribu kuleta mbolea zingine direct. Hii shida ile ya Iran na hizo vita zote ikalazimisha hiyo meli ipite South Africa, ndio inafika leo. So hii wiki tutaanza kusambaza mbolea kadhaa ili kila mkulima apate mbolea vile inavyotakikana. Maya makĩoneka thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ macokete thĩ na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana thutha wa president wa America Donald Trump kuga nĩ ambĩrĩirie mĩario na bũrũri wa Iran. Ngorono ya wonjoria. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ kũnyita mbaru kambĩini ya kũtharĩra na ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwaga ũguo thĩ yothe ĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu mũnene wa irio. Kagwe augĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũrĩmi kũhutio na njĩra nene na kũiga mamirioni ma andũ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Minista augĩte thirikari ya Kenya nĩ igĩte mĩtaratara ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15, ũtheri wa hinya ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie, ũrĩmi na njĩra ya maĩ na kũhanda mĩmera ya gwĩtiria ũcenjia wa rĩera. Agriculture is very heavily affected by climate changes that are occurring, both the flooding and the drought, and we believe that working together we can come up with solutions that will benefit not just Kenyans but indeed the global community. Kenya is prepared to partner, to innovate in this climate change space so that our people can benefit. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩrwo ta bengi ĩrĩa ĩna hinya mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika hamwe na ĩrĩa ĩtĩkĩtio mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya Brand Finance ya mwaka wa 2026. Riboti ĩno ĩigĩte Equity Bank ta ĩmwe ya bengi 10 iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ, gũkũ ũtonga wayo ũrĩ wa ciringi bilioni 71.6. Gũkũra kwa ũhũthĩri wa nenda-inĩ na njĩra cia kĩrĩu na kũhingũra honge ingĩ njerũ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Na macina moto gũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na bũrũri ũyũ tũgĩgakĩrĩkia mwaka wa 2027 tũgĩgakinya. Nĩ ũronire Sister Sofiga? Sofiga wa Bibiana. Na wigi na kidege na kikoi haya na makai ginya na skati akegwire yo bũrũri rekegwire maũndũ marĩa tũkuona tũgĩkarĩkia mwaka ati ameepuka mtego. Sofiga nĩ arĩ no ta makai rekegwire. Kenyans need to wake up. We are not this going to... drama is unnecessary. No, it is not. It is unnecessary. Twe sawa, ibyo twe sawa na uteti no nginya ukorwo. Kama kanage ko ta Sister Lucia. Netha igiri cia rucini. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrĩ namo tũkwambĩrĩria ũteti-inĩ na atongoria ikĩro ngũrani no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria makĩenda gũtunyũkithia Profesa Kithure Kindiki gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kĩama kĩa ODM
kiroiga kirarongoreria giturwa kiu na njira nene hindi ithurano cia mwaka uyu ungi wa 2027 angikorwo ni gikanyita mbaru mutongoria wa bururi William Ruto agitetera giturwa giake na ona atongoria mwamwaho wa thirikari riu makianirira mito yao ya kuyukia giturwa kiu wa ica ikuhi ari mubunge wa gicigo kia Ndia George Kariuki kana GK. Mwandikitwo kuria Kirinyaga Johnson Muriithi niwe uratumenyithia uhoro uyu. Sinoma ni mbwekse ni fire munini wa mutongori wa bururi Kithure Kindiki uria giturwo giake gikoretwo gikiorotwo na njira nene ni kiama kia ODM. Sikizeni mimi kama deputy party leader of ODM, our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Thiriti ya mutongori wa bururi ni makoretwo makimuteterana na njira nene guku makiuga giturwa kiu matingikorwo magikirekia ona thengio gukorwo mari na ngwataniro na ODM. Tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the Deputy President of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Senator Kithure Abraham Kindiki. No kuri ogwa thiriti ya mutongori wa bururi ta mumbunge wa Ndia George Kariuki ni mugite giturwa giki ni kiagirire gukorwo gigiukangijagia kaunti ya Kirinyaga undura kororwa kiugweta muthenya wira hinde ya kuvingura wekeri warami wa barabara ya kuma mwena wa Ngogwine guthinginyagia mwena wa Kiangai. Na nikikaa kwa hiyo hesabu mtakuwa nyuma yangu 100%. Haya basi wacha tuendelee maombi, unajua mambo yote ni ya Mungu. No mukore maundu mathiuria murenda. Niguo murenda. GK ugite mutongori wa bururi arikie matina make mere ma wathani onake no wakorwo ari munini wa mutongoria wa bururi. Getha tuire munene wa bururi ithuĩ nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩaka ĩngĩ 5 wethi na mbere na gũtuthondekera bururi witũ, tuthondekere barabara na thitima na GK witũ ndũkamũige kũraihu ũmũige hau hakuhĩ. Wacha nione fotam ya fireman. I'm telling you. Nuru FM kuma thĩinĩ wa barabara ĩno ya kuma Ngogwine gũthiĩ mwena wa Kiangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Muriithi. Na onjoria aria mendagia nyama kuria mwena wa Nyeri Rware ni mareganite na itanya ria thirikari ya Nyeri ria gukomborithia githinjiro gia tauni ya Karatina kuria gicigo-ini bunge kia Mathira. Moigite nio maramataga githinjiro kiu ona gutari uteithio wa kanjo riu makienda mubango ucio teanirio kaimana maraniirie na mwandikitwo Theuri wa Mbogo na akiaga turehera uhoro uyu. Athinji githinjiro-ini gia Karatina thiini wa gicigo kia bunge kia Mathira kaunti ya Nyeri mareganite na mendekithia ma thirikari ya Nyeri makwenda gukomborithia githinjiro kiu. Riu koguo gavana itu angitwa ni arendia githinjiro giki no turigwo ka nigo kiia tugukiambia kuia tugika atia twagutikie mawira mangi turutaga nyama nicio tugikuaga goko na tuga githinjiro giki gitikwendio gikuwa kiri andu aragatina giguteithia andu aragatina andu akaratina tuguthie ku twina ciana andu aria mariagira guku ni aingi riu tugakirigwo ati wokire kwendia githinjiro na nginya ndwagukire gutwira kana githinjiro ni urakiendia na urenda kugura riganiro ni githinjiro giki tondu tutirona ukigura. Maugite nio makoretwo makiramata githinjiro giki matari na uteithio wa thirikari ya kaunti ya Nyeri makiuga mabatie marekwo kuruta wira uria mararutaga hau kabere. Githinjiro giki gitu ni agitiganeirie agutire muthenya ona rimwe budget-ini ciake aria tugaira mbeca cia githinjiro giki na ithuĩ tumenyaga uria tukurani githinjiro giki na ithuĩ twirigaga na ithuĩ tuhakaga nginya rangi. Githinjiro giki timeretia kanjo na kuma ria twakire tugikira chuma na tugikira indo ingĩ ciothe. Matongoretio ni MC wa Karatina Watson Weru maugite gutire handu thirikari ya Nyeri imakuruanitie na njira ya ugania wa maoni ma muingi makiuga ni meguthi na mbere na kuregana na mendekithia macio. Na riria arendia githinjiro gitu gia Karatina aria twita public participation ona rito na rimwe na kuringana na watho wa bururi uyu wa Kenya no nginya gavana ete stakeholders mucemanio wa public participation etikira kwa githinjiro no nginya kiendio kiheo onjorithia agithinjiro giki aria megurire cuma ire ciothe ciguku tondu thirikari tiga kwa igoti riao gutiri kindu mateithĩtie nakio na ndoria gitumi kiria kinene marauga ni mai na mai no tuhote kwirira ithe tiguo koguo the first
prior iheo athĩnji aya akorwo thirikari nĩremetwo wĩra. Thirikari ya kaunti ya Nyeri kugerera ngathĩti yanĩrĩire gũkomborithia ithĩnjĩro cia Karatina na Kĩamariga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira na gĩthĩnjĩro kĩa Mũiga mwena wa Kieni. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ, Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ, na no nyende mwoke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall, gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina mohuru. Inooro. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina mohuru. Inooro. Ingorera yeni wanie imwenda ingorera wanie no hĩndĩ ndacoka kuma thũgũrĩ rĩkũinũkia ita nĩguo arĩa mahoyaga mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai nĩguo arĩa mahoyaga mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai. Mwendwa gũtirĩ ũĩta Ngai tondũ mwĩria ĩtaga nyoko Njenji wakiugũrie mwĩraga ĩno itũ nĩ ngaro mũtwe na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai mwĩraga ĩno itũ nĩ ngaro mũtwe na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai. Mwitaga Sam Kinuthia. Gũtirĩ ũĩta Ngai.
Rĩu nĩ ũrekota rũkinyĩre mũndũ. Gũtirĩ kwenda gũgũkinyĩre. Aca nĩ rĩu ndakĩigua wakĩruga na wa insist waina wa ndora ndakĩrigwo wĩna ndũmĩrĩri wĩnaye mũthuri. Rĩu rĩ nĩ no korwo nĩ kagũnda gaka twakĩaria ndagĩkwĩra wonie mama. Acha. Na no auga hatirĩ mũndũ wĩta kĩ ũcio wahota kũhaka atĩa kũwathonga. Ũtige tũkĩanĩrĩrwo gũkũ nĩ kĩkonjenga. Nĩ rĩo cianagĩra kauga kwĩna indo. Ndatũraga kũu. Nĩ aumire. Ai. Ĩno nĩ thĩ ya Ngai. Reke tũnyite ũgeni mũthuri wetagwo nĩ ngwĩraga ũhoro wa Chanel. Ũyũ nĩwe Chanel ũyũ. Onake etagwo Nyokabi mwendia njorua wa indo kũrĩa taũni. Hena kanyamũ tũheaga kahoma. Kahoma na nderega gũtũrehera ka. Yogore ningĩ kaĩ ciana ciake igũgĩthomba nake. Nĩ waigua ngugĩte heo kana nĩwe wauga tũheagwo? Auga nderegete gũtũrehera. Nĩagĩtũrehere tũkĩrĩhe. Nĩ ũkoragwo ũkĩhiũha mũno kũnyendera ũru. No nawe thũ ciakwa Ngai aracikiria gũcikiria. Gũtirĩ mũndũ ũkũroraga thutha wa after your husband mũthuri ũngĩ ũkũroraga nĩ niĩ. Ĩka atĩrĩrĩ reke tũnyite ũgeni. Ageni aitũ rũcinĩ rũrũ mũrĩ Ũrega mũno. Tondũ ĩno mbara ndĩganĩra na yarĩ ngũcia tũgatuithanĩria igoti na ciro cokio apiro rĩ. Reke tũnyite ageni tũtigwo tũkĩrũa cia mũciĩ Tisomo. Karibu twambĩrĩrie nawe wĩtambũrũkie ũwĩre athikĩrĩria aitũ mageithie nĩgetha twambĩrĩrie. Thengio mũno njĩtagwo Nelson Iruku athikĩrĩria aitũ ainoro. Na nĩ tũgĩũkire gũkũ tũgĩcire maũndũ makoniĩ biacara. Gwĩ patron kũrĩa Nyamakĩma thoko ya Nyamakĩma nĩ nene kuma kũrĩa Riverside kwambata nginya harĩa Coast Bus tũgathiĩ tũkanyitha Kĩrĩnyaga kũrĩa Kĩrĩnyaga Road. Indo cia ngari mũno mũno rĩu ithuĩ tũrĩ onjoria a indo cia thitima na kũu gũtikĩrĩ kũndũ kũngĩ tũĩ kũu nĩguo tũkĩmathagĩra ũboco. Good. Ndĩratigĩte mwĩna mahoya nĩ Friday. Twarĩ na mahoya Friday mweri 13 na nĩ twatongoretio nĩ Archbishop wa CFF Hudson Kaing'ang'a. Na tũgĩka mahoya marĩ manene mũno mega mũno. Tũkĩhinga matuka mothe na tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũgĩkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũkĩgereire twĩtonjoria. Nĩ gwakĩrunda mũno andũ macokagĩrĩra Ngai. Nĩguo. Rĩu andũ makĩaga andũ wa gũkĩmarĩrĩria rĩ. Mathiaga. Ngai akĩrĩ oroho nĩ egũtwarĩrĩria. Karibu sana. Na tũkĩkĩhoya wega mũno. Na tũkwĩra gũkĩcokeria Archbishop ngatho mũno. Agĩũka tũgĩita maguta kũu taũni. Nĩ marĩ mahoya marĩ ũhoro wa kwĩgwatĩra kĩrĩma kĩa biacara. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũguo nĩguo tũrenda morathi marĩa mararĩtwo atĩ mũgĩkũyũ akonagĩra biacara keno nĩmo twamomoraga. Rĩu tũkorwo twĩgwatĩire Nairobi yothe. Good. Karibu sana. Asante sana Nyoks. Garana. Ona watarwo nĩ Jehu kamenya kamwana gaka nĩ gaitũ. Nĩguo nĩ tũkarehete kamwana. Na kwĩrerera. Na nĩ ũrora nĩ kamwana karũngarũ. Ũgakaroraga. Kamwana. Tũkendete. Kamwana rĩ. Gataraga gatikorire na. Hau nĩ nyonaga wĩho mũno. Nĩguo maitũ. Ĩni. Ngetwo Nyokabi wa Nyamakĩma. Mũtumia mwĩtigĩri Ngai na mũhũri biacara woma wa kĩndũ twĩtaga ithuothe kũrĩa Nyamakĩma tũrĩa patron witũ auga. Tukanĩte andũ a nguo, andũ a thitima, andũ a indo cia maĩ kĩ na ithuĩ nĩ ririkana ngĩra former president atĩ manufacturers makaima Nyamakĩma tondũ njĩtĩkĩtie niĩ gũtirĩ mũndũ investaga thĩinĩ wa kĩndũ ona kana thĩinĩ wa mũndũ atambĩte kwenda. Tarĩu we ũgĩthĩ ndwambire kũndĩti mũtumia waku nĩgetha ũgakĩmũhikia. Rĩu gũtirĩ mũndũ gatuĩka manufacturer atambĩte kũgerera kĩndũ-inĩ akiende nĩgetha acoke agĩtuĩke manufacturer wa kĩndũ kĩu ambe akĩerewe. Niĩ o ta ũguo mwaigua ona Nyamakĩma nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũmũthĩ nĩ twamũrehera gift hamper mwĩ Nyoks na Jeff ya macani macio ũrigua tũnyitanĩte atumia tũmarutaga gũkũ tũkamatwara all the way tũkama produce na product na technology ĩtagwo nitrogen technology.
Cooper lemon iced tea nio manyuite macani unginywa me mahiu kana me mahehu na Jeff ni join wendete macani tondu ni uhuragira thimu muno na makireho utiga ni kwenda kukida ukijambia riera-ini no muthi rakiuga no gukirehe ndinginoga karibu sana riu ihinda riri kuri na mburari kuria ni mukoretwo mugomeirwo ni mathina kuria Kirinyaga road guthii ugu nginya kwanyu he mundu ndironaga ngwiciria koretwo arehe container ya mbere aki offload burekiura agikorererwo ene tarikitie rwege ekiura hihi kuri andu mokite kumwira kana gukimuteithia kana hihi murateithania ati horo wigie kurwa na kiguo kana mai Jeff kai no athii muno turorwo nu thirikari kana county kana andu koterega Nairobi ne hana mugunda oi kai koterega Nairobi ne hana mugunda ithu na turori arimi aria marimaga biu moke mahande mugambo wa murimi moke ni moke mahande ni kuru ni kuru yes ni gwatiganirio muno ni gwatiganirio muno na kwi twina kieha twina kieha na riu inde tukiuga ni gwatiganirio ri inywe magoti mo ni matiganirio oi ito no tukienda gukiuga tondu gutikire services ri ni marahota guka kumwitia uhoro wa tariu ni hinde ya ma license ni hinde ni mwambiririo wa mwaka ni hinde license cia iguru ciothe oni marareka muhuhie tariu irari riu tutigathi kunene tuthie ira andu aria ngwiciria aingi ni aria matanahota kuruta mirigo tondu igoti riri rokire ria nema gutire kindu kingiingira riu gitari na certificate ya nema na ni makiria ma 40 we uri atiriri nyoka vimwe na Jeff tondu ri mwanga na ni mukoretwo ho na ni ngenete ni ura mutunyitirire hinde turandikagira president marua o megie uhoro wa uhuri wa biacara na mwandandukire wa imwana na atumia na imwana na athuri tukuhota kwandanduka matura-ini mangi kuhota kuruta biacara ati muimpota wothe ri kana supplier wothe wa thini wa supermarket ri no mwaga kona certificate yake ya nema ucio ni namba imwe mundu ucio ena import duty mundu ucio oke akinye indo ciake ena magoti maria mangi maingi akinye indo icio ciake hau ri no aikarire hau acirutira ndangithie makiria ya haria duka yake iri niki tondu ahetie tu aburadi ngari yake 70 ni 70 pa county gwendo hure ngiri 70 times 47 counties ucoke ume hau tariu harari na kesi irari Garissa mutumia omwe murata witu kuria Nyamaki makoima hawa kada guthi kwendia Garissa erirwo rihe ciringi 100 rimwe ruti 70 100 rimwe na hariera gwari heri yari namba ya mundu personal we uri atiriri mundu gwito Jeff ithuona tungiheo miaka 1000 ni ngai thino iyo heo ni ta ndinyoka vuga Nyamaki maheo miaka 1000 imwe no nditeithie ndingeteithia na magoti maria mekuo ni tukorege nawe horo wigie magoti ukuhe magoti ukunjira ndaigure ndiuka ndirakwiraga muthenya wa ira ni kuratwikire thirika kwitukira KRA ni kuratwikire mundu wothe wina kabiashara kanene kana kanini no nginya ufairage VAT hena magoti ukunjiraga no toguo OS oiga igoti riu rietwo extended producer responsibility at extended producer responsibility EPR ni anema yes na no CAK Communication Authority of Kenya na wena ria yorire to permit processing fee icio ciothe ni mbeca irendekana nigetha uko nigetha indo icio cia kwikihota kuingira guku yes tukiwe kana hihi ni undu wa recycling kana ni undu wa dumping and everything ni undu wa macio mothe koguo na korwo rendu urehe carton igiriri ni ugukire ha license yo ya shiringi 40 oguo OS akiuga ukijire kana riu ni license yo gukiamba kuriha mundu ure na kioski kana ni tu indo twaku gugitia nigetha ukihote gwika atia ukihura biashara utane koguo riu ukire na license ici gitukirihaga cia matuka cia kanju cia mwaki ni kuri nginya ingitagwo pest control kanju ni ukaga kuhura mbia na nyenje na ndu ciothe no tutikire twamwa no ni turihaga license yo yes augo igua OS ni ngiakiuga indo gutwara na nja
atuge watwara Kilifi Mombasa uthioge ukirihaga tu license tu tene ndi da propose ile president uria ikungimwira ndi turabata tukona kindu gitwo intercounty license intercounty no ume county no uthie Murang'a uthie Nyeri utegutindwo kiurio ati license ati wa park Embu kajui ya thirikari nä ĩmwe no ũrĩa igayanĩte rĩu thirikari nĩ ĩmwe no iria igayanĩte na tondũ rĩu nĩ tũrakĩenda gũ promote andũ anini rĩ nĩ ũgwĩciria hihi no gũkinya hau atĩ gũtuĩke ta rĩu ũngĩrora gĩthomo gĩkĩ kĩrathomo gĩa kĩrathomo nĩgetha andũ mahote gũtuĩka independent tondũ mawĩra gũtikĩrĩ Jeff tũtingĩiganĩra gũkũ ithuothe aca no rĩu ũngĩkĩrora wone tũ license tũtũ nĩ tuoretio na nĩ wa sponsor mwana waku na 200,000 rĩ ni ukuona tari kundu agethie kweli acha riu tari turari uguo ri tukirie gucoka 2017 haria twari mirigo itu ni anyitirwo uria port yes mirigo no anyitwo ri yanyitwo niki gwatuikirie ati gwe container 700 ciorire kuria port yes na andu aria ma facilitate uhoro ucio na ki aria mari gwakejana na ki gwatuika uria twatuiria ri ni marikitie kweherio no riu kwina riu iria inyititwo container license kwina container 320 320 containers 320 containers na riu tani ndi umwe wao mirigo yakwa hau thiini twaragia na andu acio twaria na andu akugwa KRA makoiga iria cia ire kuria 700 ri no nginya njute icio irihwo njute icio wona ciarihwo ri nigetha riu ici riu cihunditwo ri irekererio ikurihwo nia no leo irarehwo ta riu agent ni wakwa ri arathikua kamera atiriri nie ni ndeke ondehe container ciakwa mirigo yakwa yume ndwarire onjori yakwa tau tuikarite uguo tuthike turendia tondu mbeca ni twagitumire kuria tugituma mirigo yes na bengi ni yeterie tukirihe riu nie ta riu ni rameria atiriri andu acia KRA riu nie ri na mirigo yanyu ni yora na mwena intelligence na DCI nie mura ni take hostage niki mutinengere indo cia kwa nie ngendagie mutiguo na muici ta no nyumukire onake ku na magoti macio manyu mukire kero gutiro ndo tocio riu tutire na mwaririria tondu uria wirigite gwitwaririria ni muki uyu uria gikirwo gwatuikire ni aria na andu anya makimakugo no nginya akiinuke riu turakihoya aria makiri hori magituteithie tuneo tuindo twitu yes tukihote kuona gya gukiendia tondu uguo niguo kuri na ni no nyende debate ino ethio na hi far from here yes tondu kwina thina atura wariho ni eriro inuke ni uriku uyu oria reke tuge uria wari former president tondu twathire kumuona hinda tugacagua ni twathire kumuona Karen hindi ari deputy president yes ria twatuikite container tuliragio 5 million na tukiko na kahinda gukiaria na andu a thirikari tukiguithirio njutiria turariha nginya laisi 2.5 yes then after that ndangiriro riu ni arikiaria na andu yari reason imwe ya gugituma impeach riu aria maragituthikiria me thirikari-ini maybe na no gute specifically kimanaicio ngwato twana kona ke guku tukiruta maundu maya akigeria uria tugukiona mirigo itu ona tikabona akia ngoria gukiinuka no ithu indo citu ni twaciona no riu njuria hindi ria gwatuika mirigo ni yagikwama ni yahingirwo na magoti na no murendwo murihe license how do we survive biashara thiini wa bururi wa Kenya murutire wa biashara gukorwo wikari atia nyokabi bururi uyu tuthiaga na rifathi ugekira ngia rifathi tucoke na kuu tondu wa riri mundu wa muhita uka kumuherera rega ria kurutira biashara ugacoka ukamutindikiriria muno na ina magoti macio istoshe ni wacoka o mundu uyu erutira muno ri mahitia maria we wagiru ni kugitira we thirikari toguo ri patroni arauga ri tondu mahitia macio ti ma muhuri wa biashara mahitia macio ni gatekeepers a KRA magiru ni gukorwo makirora container roima na kihoto ya kurihirwo iria tararihirwe gatigwo kou tondu niguo korwo ri okiri kundu kuri itwarie sararuku hatiri horo wa gwitigira ugacoka mahitia macio ugacokereria mundu innocent tondu riri container ri na ndanaigua guo ri container ithu gutire mundu hota kurehe container wika acha ithu container tukoragwo twetumia na arume na imwana makiria ma 50 60 thini wa container no emwe
wacoka atamiurio si container 300 ma 50 uguo patron igai uhure na andu 60 ta jesse ndo igana wa na ni direct yes mena andu mugongo mena mundu wa turori uria uthiaga hau akarwa manduraika-ini yake na maroga tagwake kuroga magandu tana kana tano gwakwa taguo uria ungitaguo kwina andu amuogo teni kwina airetu kwina mwana twandikite na kinaki ngurubu yo uthio kamitwara ni undu wa mahiti urenda gucokereria mundu tondu no uririkana na hindi ngiri ngitwa na thina wa container ni uririkanaga ni mahitia macokeirio andu a biacara ati kuri andu marehaga indo itagirire makaithania na indo citu na hindi ithu twatotire guthii na tuki explain case iyo ni ma president hindi aiki twamwendire tunanire njungwa na ni inoro mekire show iyo mokire ona Saturday irimana ni Wangui wa Mwangi wokire Wangui wa Mwangi wokire agikate akiruta wira ucio ne nyamu yo githii vairo muno na president agitana ngori atiriri aria mekuta Kimani wa Icung'wari matithaithe president magitikira gikuo gitu andu aitu ciana citu atumia aitu mainuke ni tondu wa mahitia ma mundu ungi istoshe andu haya ri no macoka guthi gu supply thirikari ma supply thirikari ningi makaigira pending bills matikwari huo mundu wa biacara agakihitwo ta mundu wa kwendia cocaine na njira ciothe riu kinya rimwe kaigua ni ta wagire hinya ni na Jevu arahuragira thimo ngamura ni Jevu ni na ngirigirwo riu umuthi ni atia tondu guku ni ta tugurukire ni nyamu ici cia nema ici na andu rora maundu matari na kuria marorete urona president sorry to say akiheana nyota fandi uraheana nyota fandi mundu cio ndangiuma kwa nyina no endeirie kwa nyina tondu agikiuma uguo ni mweterera ni andu akanjo that is true ona tijiganu cia license cia arafu uramuhe athie ku na ni ho ni kinya nge include mahurwa-ini ngiuga atiri ngiuga ati ni ma uira wa ma mbeca icio ni kurio cikurio ni ciana icio na ndure maheti ungi matuira tondu ni wamaga kumaherera ria kurutira biacara wira Jefu kwi mundu wi Marindi wina coconut arenda kwendia Kericho ndetikirio athie ukiofurundi kamurigo guo barabara na taisi Jefu ati uge ni warehetwo macungwa ukiopakia ubara ukiofurundi uguo kanju withiini kanju withiini ugitwarwo haria mwariro haria ya ndiao hau ni 15,000 ati murigo bara na mundu riu nakwa gukihetwo tubeca tu twanyota bandi ri ni arehe tu watermelon kuma na kapuru box ri na gutire parking town acha riu no ofurundi maybe handu bara no taru mwaranyitirwo ira hakwa duka-ini na kabidio kau ni hari ithana kwa ndi nako nginyo karigo riu ni bururi uriku turaikara mundu ucio ni arendwa aria mundu ucio ni arendwa kire ngari maguta riu ni wona uria kuhanire riu na China gutirathiika it is a problem kai patron warigana ni kumera Friday Thursday mutumia wa Nyamakima na ni kaundu tukwenda tutirikana mutonda ndatirikania no ndu cio muno ukoro ria wi thiini wa kauntira ni ngwenda haria Sakanja aigue ndeto ino haria mundu gwitwo Muthaiga mutumia murata witu wetagwo Macenjeri akaguthirwo ngari ni kibikibi na ni ta kibikibi iroka ni ta kaundu makoragwo magika within seconds ngari yo yari njoye ni break down igatwarwo haria St Peter Jerry tagio ngiri masi tagio ngiri 15 cia gwikatia cia kugucia wa mbere ati ni remirwo ni guthie yes na tiga uguo ngari we according to her ngari ni atuika involved in an accident ndikana ni wona uguo no riu munyako ria wari kuo twakire kuo akihura thimu tukibiririkia biringi twamekire sure gutire nduru twariha ona thumu no ucio ri ni ucio twakirwireire iaria mari ku raige tukari ni kuri na gutwika ati ona inyuene muri ona thina mutirendana
nĩ tondũ kũratuĩka atĩ inyuĩ nĩ mũrasupport China ũrĩa ũroka kũrehe mĩrigo gũgatuĩka atĩ mũkaga inyuĩ ene kwaga ũrũmwe gũgatuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wanyu na thĩna ũgatuĩka mũcaina ũrĩa rĩoka na cumarĩ na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ona mathĩna marĩa mekuo rĩ atĩ nĩ kũrĩ na kambuni ikĩrĩte 20 cia clearing agent iria iratuĩka atĩ ihutanĩtio na ũici nacio thirahutanio na China na cumarĩ thirikari tio kihenaga marwa rĩu kũratuĩka ene rĩ oya matira support o enye tarũ wakonyo kabi niwe wĩkaga ũndũ ũyũ rĩ aya angĩ makauga mekũruta akahũrwo kĩrĩ ũcio nĩ ũhoro wa matondũ rĩmwe andũ biacara rĩmwe na waigua rĩngĩ we are competing at each other yes na nĩ ũgũkora ta rĩu ũcio waiga cumarĩ nĩ involved na ũhoro wa kũrehe indo icio mawĩra macio ma clearing and forwarding na kuri ona andũ aitũ mararia rũthiomi rũrũ rwitũ ona marutaga mawĩra macio ma gũkĩrehe koguo gwakĩrora ũkona ta rĩu gwatuĩka ũhoro wa kũnĩta mĩrigo ta ĩyo rĩ acio gwatuĩka nĩo macefonete container icio gakorwo nĩ irora kũndũ kũrĩkũ gakorwo nĩ irora kũndũ kũrĩa no na andũ aitũ rĩ andũ aitũ warie nao tondũ actually na ũguo ndĩrakwĩra last week makoretwo magĩthiĩ Times Tower every day makera andũ Times Tower atĩrĩrĩ niĩ tondũ kambuni yakwa ndĩrĩ involved na fraud yo yathire na mbere ri ici nĩ cio mbia mũndũ mũrarĩhithe 32 million container ciake no arerwo ndũkũrĩrĩcerwo icio container iria ciorire mbere mathire macio matambĩte gũkirio no akamena atĩrĩrĩ matũtware igoti-inĩ mũtũtwara igoti-inĩ akorwo na mahĩtia igoti-inĩ Twitter atĩ wauga iria ciorire no nginya ciambe irĩhwo koguo nĩ arĩ na mĩrigo yokaga ĩni acoke akĩrĩhe atĩa we ũrarĩhio mahĩtia ma Jeff ũrarĩhio mahĩtia ma Jeff mene no koiga atĩrĩrĩ ũkeoba atĩrĩrĩ nĩ ũtwarwo igoti-inĩ ũcire matirenda gũgũtwara thirikari ndĩrenda gũgũtwara igoti-inĩ no anyita ona amwe nĩ mathiĩte nginya kuoya court orders compare mĩrigo ĩyo ĩririso mwĩre atĩrĩrĩ nĩ ta Jeff arege gũka wĩra Nyox wĩtuĩkĩte we watinio mbia cia Jeff tondũ ndokire wĩ mũrokanĩrwo tũkoragwo twĩ pair nĩ kĩratini rĩu icio nĩ ũraigua atĩrĩrĩ atĩ andũ matiendaine no nĩ waigua hena karũrĩrĩ kamwe mararuta biacara icio itarĩ njega no na andũ aitũ igua atĩrĩ tondũ nĩ tũramona they are very prepared kũrĩha mĩrigo yao no matingĩrĩha mĩrigo yene na ũngĩkorwo mũndũ ũyũ agĩte nginya atwarwo igoti-inĩ na thitangwo rĩ mũndũ ũcio githĩ ndaramenya ũrĩa aramenya nĩ mũndũ clean rĩu ĩyo differences nĩyo yũkaga ti atĩ nĩ andũ matendaine kana kwĩna andũ maroka gũkũ Kenya ũrĩa maugaga aya nĩ merĩgĩte gũtwĩra ũguo mũchaina akwenderie kanyamũ gaka ga thimũ akwenderie na wholesale acoke haice ndege akũrũmĩrĩre we nĩ ũrĩhaga nduka we wĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũrĩhĩte magoti nake acoke oke endie ũcoke menye atĩrĩrĩ mawatho maitũ rĩ nĩ makoragwo makĩhũtha kwĩ investors arĩa marũma na nja gũkĩra kũrĩ aya ũngĩcompete atĩa na andũ acio kĩũria nĩ rĩrĩ Nyokabi na niho tũragia kĩũria it is very simple to put it all together na nikio tuoragia hĩndĩ ya twarĩ kwa deputy president what is the threshold of an investor in Kenya wita watho wa bũrũri rĩ ũgitagĩra nĩ ta ciana ciaku tũhĩtũ rĩa twaku Jeff ndũngĩtũtwara kũrĩa nyama na thuri otuagira tũnyama ũgatũigĩra kando nĩgetha tondũ matiũte gũtharana nyama na kĩ na thuri tũkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wagĩũka ta rĩu tũrona andũ akuma mabũrũri ma haha tũriganĩtie tũtikũmagweta rĩ nĩo marendia njũgũ rĩ nĩo marendia thogithi rĩ nĩo marenjana rĩ nĩo marathambia ngari rĩ tũkoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũraiga atĩ nĩ ũrenda investor thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ sorry to say tũrona kinya cio JK import cia kũhothithia tukoria atĩrĩrĩ investor hĩndĩ ya waiga ũhoro wa investor atĩ ũrenda investor thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ we wĩta mũnene wa bũrũri kana we wĩta thirikari rĩ ũkoragwo kiuga ũũ na nĩ ũkoragwo ũgitĩrĩte andũ aku kana wonaga ũrĩa wona ũkamwĩra oka nĩ mũndũ wothe ũthiaga ũgĩtaga mũtumia waku Jeff sasa gĩtũ to nginya gĩkona twana twaku watho ũgitĩrĩte ũgakiuga atĩrĩrĩ biacara ĩno haha ndĩkũhutio neno ndĩkũhutio ona tũreyũria atĩrĩrĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ Jeff
makinengerwo macira maria mawira maria manene na manengerwo ona turia tunini tondu riri tariu ngurie ri hindi ya barabara ino yakagwo ino iri hagio ri itagwo express ri ni ciana cigana cia university tuonire gukigena kindu gitagwo transfer of technology ati turona ciana citu hau ni cironi uria yes nyokavi ni hatuonete tukona ciana cia university ni cia sponsor ni cire transfer of technology ni bururi ugathogothana kila mahali tugathoboca na pepe boso no ndu ciothe minister kata muthikagiriria oh my god minister Jehova Gai minister kata muthikagire tondu ni kuri ndeto cingagirira haha ikaimirira haha cikaingirira haha ikaimirira haha ithuĩ tũrahoya Ngai atuhe atongoria uhoro wa wanasiasa mambe meherere kindu gitagwo biacara twambe tuheo atongoria nigetha mawatho mambe maiguo uria kwagirire nigetha ati ciana citu Jeff aiko ithuĩ ni turarira ri yes ciana citu ri ikaruta uri kutonga wa gugi thambia ndiwe onake ndige kuga tiga gutheria hau mundu arakaraga mai horera nyokabi horera bururi ni witu na gutikuru turakara ni tondu wa riri ni kuona ati rimwe ni tuthiaga beyond muno ona kukienda mbeca muno makiria tugakiriganwo nginya ni maica ma ciana citu kugitira tu bururi we ugitire na ni ngitire Jeff tutige kwenda mbeca muno tondu mbeca citiganaga niguo ta mawatho ono magitire mucaina of course no nginya bei yake rekorire tondu wa riri mundu uyu kuria oimire kuria kwa uri ringi mena kiganda kiao gia kwendia ngirofu nio maturaga na ithuĩ nĩ twambire tũkĩrehe product icio ciao gũkũ na ona ono waingĩ andũ acio marehagwo nĩ thirikari yao ku export indo itagwo tax rebate nĩ macokagĩrio 15% indo iria maratũma koguo indo icio the moment wona makinya gũkũ rĩ mũndũ ũcio okaga gũkũ ndahingũraga nduka tani acha okaga agetha godown ĩtũraga ĩhinge agacoka agetha andũ tĩri koguo rĩ mũndũ ũcio na indo ciake akĩendia rĩ endagia na karatathi andĩkaga tu karatathi hatirĩ rĩthiti hatirĩ ona kĩ acha rĩu kuga atĩ kwĩ mũndũ moigaga atĩ andũ aya biacara manegenaga atĩ tondũ mũcaina atĩ nĩoka kwendia gũkũ rĩ ha nĩ tuge mũcaina ũcio rĩ nĩ akĩhota gũtake over biacara yakwa nĩ anyingata niĩ nĩ nyandĩkĩte andũ ta atano mũcaina ũcio andĩkĩte mũndũ ũmwe niĩ the moment niĩ mũcaina anjaheria biacara-inĩ rĩ gĩcagi ndĩna andũ akwa wĩra erĩ a kũrĩma nĩ wona chaini ĩyo yothe ndĩna ndereba rĩngĩ ndĩnake wa kũgĩra mũrigo andũ acio othe nĩ mehera rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa ingĩkorwo itarĩ wĩra-inĩ rĩ niĩ ona rũciaro rwakwa na kawĩra gaka nyambĩrĩirie rĩ andũ acio matigakorwo mekuo mũcaina agoka na nĩ waigua nĩo mararuta mĩtugo ĩyo mĩũru ya kũrehe ya kũingĩria indo kũrĩa nĩo mararuta mawĩra macio ti andũ angĩ koguo mũndũ ũcio beside gukorwo ni manufacturer kuria na oka gukweka hawking no coka guku aiya igoti mundu ucio ndungikorwo twi nake inyuĩ mũngĩnyitana ta ahũri a biacara mũtirĩ handũ mũngĩkinya mũnyitane mwĩrane rĩu ithuĩ ona twauga thirikari maũndũ mothe nĩ mekwamba kũrũgama nginya ithuĩ rĩu twambe tũrorwo nĩ tondũ andũ aya nĩ maninire biacara itũ nĩ matũhinyĩrĩirie mwĩrane ithuĩ ta ahũri a biacara ona mwĩre thirikari gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka ona acio caina ũcio rĩ nĩatheka agũtingĩhota inenda tũtareka mĩnyonyo ĩrĩa twĩkĩte menyonyo ĩrĩa twĩkĩte barabara ici kwendũ mendete haro ta ithuĩ na twendete haro ta irio kana mbia no ithuĩ na andũ arĩa matũhũraga mũno no aya avoitu o aya me thirikari-inĩ gũka gũtinda atĩ no heanaga marũa macio no heanaga marũa macio atĩ mũndũ araheana atĩ nĩ visa ya tourism na mũndũ ũcio egũkũ ithe ngathĩti yarĩra igĩte atĩ deported Chinese me ate thirikari ĩkũruci 7 billion nĩ ngathĩti ya standard sasa rĩu ũracoka ũkanjĩra atĩa nĩ menyonyo ĩrĩkũ tũtakĩte nyoka ithuĩ tukigeria kugitira tugucokereria ni mwageithio ni mundu gwitwo chairman bwana Njoroge kana Germany anjira geithia andu acio akwa ni maracira wega na riu tondu turendaga gutiga wira guku tuthie na kuu kiandari tani anyway tathikiriria
kwina njira imwe ya gukorwo mundu akigwa wendo wa maitu wao wina New Starsoft Water Lily Sensation. I tell ya. Ikoragwo na hinya maita mana noguo wona wahura nguo ciaku ni wiguaga uhoro ucio wigie kuhimbirio ni maitu wanyu. Negakorwo iri njega ni tondu ni urahota kumigura na ciringi 20 na toguo ugaikara wi mundu fresh, nguo ciaku igaikara cie fresh, no kaigua wendo ucio wa muciari. Turauga na githungu Starsoft, nothing lasts like mom's love. Wendo wa muciari kana wendo wa maitu ni wendo wa bata muno, na wina Starsoft, the New Starsoft Water Lily Sensation ni raguteithiriria na njira njega. Riu ni thaa 2 itukitie ndagika 41 guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Umuthi turi na mundu witwo tuna mundu witwo Nyokabi na ni turi na Sa, tumwitaga Sa kuria gwitagwo Nyamakima. Niwe patron aciama nugo na tugeithie wali chairman mbere ni wagetigira bwana Njoroge riu ndakire damani ni uria wacora niwe twari nake gwaku niwe murata wa munene wa gwakwa twendo muno tutitenguranaga mutikona impeachment cha tutitenguranaga Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina Mungu Inoro hada wega thaa 3 rucini mani mutuhariririo ni muhia wa Maina muthikiriria na Nyokabi ni arenda gutumenyithia ici ciegie uria wendo wa mutumia kana wendo wa muciari ukoragwo hana na New Starsoft irenda uma ciringi 20 peke yake. Riu twambe twarie cia uria ungeigua gwaku maundu memega tukuo twakana gaku muthuri waku nake akirugama mbere ya andu ukagia na confidence akaigua is a mother's love, you know the hug. Riu turakwira uhoro wa New Starsoft Water Lily Sensations ena hinya maita mana mutarariko mwega, nguo ciaku igakorwo ina rangi waguo igacoka igatararika wega na imagine nona the best part ni atiru ni ukomiona duka-ini ginya na sachet ciringi kibautu tukuo twa mwana waku ndiria watuhura wega mai maria magukamura tekiraga Starsoft gaku muthemba wa Water Lily Sensation ucoke uruge ikira tukuo twaku warikia ukamura mai maria mamuthia ureke cinine ndagika ciganona cionge wega ucio wa Starsoft wanika riu ginyoge cianura irenunga ega ta imagine ugikomorere wina tumacuka tugutararika wega. Riu neho turakwira mutheo nake humba twana tugithie thukuru onawe tukuo twaku riria wekira turakwira because nothing lasts like a mom's love. Nikio turakwira geria Starsoft Water Lily Sensations omothe thaa 3 itigaritie ndagika 16. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kenya nĩ yambĩrĩirie gũthingata mawatho merũ ma ũkũria wa kahũa marĩa mendekithĩtio nĩ mabũrũri ma Rũraya. Endia nyama kũregana na mũbango wa thirikari ya Nyeri County wa gũkomborithia gĩthĩnjĩro gĩa Karatina na mũgomo wa arigitani gũthararia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mwena wa Laikipia County. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thaa 3 itigarĩtie ndagĩka nini muthikĩrĩria. Wendo wa muciari nĩguo mwana wothe endaga na nĩ awĩiguaga na nĩkĩo wahũra nguo na Starsoft ĩrĩa njerũ New Starsoft. Nĩ wona feeling iyo ta wahĩmbĩrio nĩ mami wanyu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũheaga thayũ wega ona ũngĩkorwo uma na stress. When the mother hugs you nĩ ũriganagĩrwo ona nĩ tondũ wa the warmth ũgacoka ũkagĩa mũtararĩko mwega ũrĩa tugaga ũiguaga ta wĩ mũciĩ. Rĩu nĩho tũrakwĩra ũhoro wa Starsoft Water Lily Sensations
iria ikiritwo wega maita mana mutarariko wega nguo ikanunga fresh ugatinda ugitararika wega muthenya wothe riu we turakwira just like a mom's love uhoro wigimaine na water lily sensation ni muthemba wa Starsoft iria turakwira riu we watua guthie dukaini ndukae kuranwo nayo thogora naguo ni mubacire wina bao tukuo twa muthee ndiria watuthambia wega tushati twake tufurana twake tari ukuraura gati ni uri wacemania na muthuri aranunga kafurana karigo ni kagumu wakaigaga ngari ni mama naragia ukihura ona tikaba kau ke ngari-ini kena aeration nona tari uria nguo itaroma ikaigwo kuguma riu muthuri ucio muikarite nake ni ciamani riu tari ta imagine haturi na ageni patironi okena Abona kanunga ndogo yo kaba ndogo kamenya ni kumithio gutigire kamugumu kau kinya gagatama wiwe nikio turakwira riu horo wa wega wa Starsoft Water Lily Sensations because like mom's love Starsoft freshness lasts longer. Twacoka na ahoria biashara kuma kuria Nyamakima na ni ciuria nyingi muno iroranio. Jeff kai bururi witu wahanire ati ahoria biashara kai matakoragwo makiromboyo ra kwagirire kai matathiaga kai thirikari tathikagiria andu aria mahuraga biashara andu aria maratuteithia na njira njega mangiteithia guthondeka iganda nio marahurwo hihi ni mandikite petitions ni murio kana mwandikite petitions ona gukiri president kana andu anini yake hindi ya 2024 ya twali kuona the former deputy president Rigathi wa Gachagua kuria Karen ri ni twathondekire teamwork ya panel ciari irara tonyoka ni kwali na andu aria mandira guhoro wa competition ni kwali na andu aria mandira guhoro wa procurement ni kwali no horo wa andu aria mandira guhoro wa trade na hiyo unfair competition na maundu macio mothe taxes na twahetwo furongima ni Rigathi wa Gachagua kuria iguru na twali na nginya twali na tukuringi muno na failo cio ntwa twathondekire na tugicitiga ku riu gwathi uria gwathire ri aria mekutuyo kana failo icio hi handu cia githire ikiguo no ni twathondekire petition icio ciothe no uria tungienda mawatho ta maya matanamba guthondekwo ri tugakoragwo twi metha-ini icio ni twahusicwo tukimenya uria watho uyu urathondekwo ringi ona no kona ti undu muru no tondu ni undu warehwo uguo ri na tutinaheo chance ya ku-educate andu aitu ri riu tugakona suspense koguo petition icio ti hindi twaithondeka they have always been there na bururi uyu witu niguo matho maria mega muno ma biashara no ni tondu andu aria mabati uko maki enforce mawatho macio ri mundu ucio na hindi iri ukagukora gwaku nduka-ini ri undu oka kwendeirie guo ya nyumite kunande wa DCI nyumite KRA riu maundu andu aitu nao ni undu wa gukorwo matena information muno riu makambia kuinaina ku petition hizo ziko riu no ngethi kuri andu aria me hotel industry-ini ri mikawa-ini ri tondu angia tukiria mwa wao ri tanu urakora andu ati andu mundu ta music copyright yagukaga kwira riu we uririhaga 200,000 200,000 baya uginaki agokaga kwira riu nawe akonwa andu amendege wa tourism kwa mundu nake agokaga kwira riu uririhaga 150 andu acio mone thethina na muigi muno aria me hotel industry-ini na ni uyu na wira ucio ti ati ukiri ku muno no ngakora license ya mundu uria wi mukawa-ini thu mundu arariha paia uratarogwo ka tondu ni rau ni ndi industry-ini iyo uratarogwo na mwako murariha 450 utarihite mishara igucoka ni kuritu muno ni kuritu muno na hindi wandikite andu ta 50 ni ulendu ma insurance mandu acio the nduratirito ta we employer waro andu cio moka gukuria kero ici riu no ukirehire kindu kinini haha o mundu wothe ahangeire nda gutiri kundu kwega Jeff thirikari no no ererituhiria maundu na ngugo gwita igwitigira na njira eno wacokaniriria andu hamwe othe andu acio niki matego consume ni politics kuriko batego consume ndumahewe yathi wa guthie na kou mundu tariu wewe na guku Kericho ri nyoka viera guku Mombatha ri muriria mucene ri utire no riri tukuria mucene to oka undu tuiguire na nikio urona thirikari ino ina wira muingi muno wa kuruta
nĩ wereri tũheria maũndũ nĩ gũcokanĩrĩria andũ hamwe ĩkagiria andũ mahurunjũke na gũkũ na kweheria tũmatho tũwũrona tarĩu ũngĩeheria watho ũcio wa kĩndũ gĩtagwo kũbrandi ngari uge wa brandi ngari gũtirĩ kũndũ tangĩthiĩ rĩ ndagĩka ĩno tu ĩko presidential directive Jeff rĩ ta njĩra nĩ andũ aigana mangĩruta ngari ciao makacibrandi haya nĩ andũ aigana mangĩbrandi ngari icio imwana tondũ nĩcio cikĩrutaga wĩra ũcio githĩ ndwakirie ti wĩra directive nĩ matereba maigana mangĩrwo rĩu ũka oya ngari ĩno teng'era Kericho twara mĩrigo nĩguo nĩ andũ aigana aitũiruta tũtũ tũngĩrwo ũkai rĩu mwece ũcimũthiĩ Nyĩrĩ tareke kuria tire nyoka igoti rĩrĩ mũrarĩ harĩa county ĩno ĩngĩ nĩ one time kana nĩ one time payment kana nĩ ya throughout nĩ mwaka no rĩu rĩ nĩ atĩrĩrĩ mwaka atĩrĩrĩ county na twambe tũiguithanie wona wathiĩ na sales people 10 o sales person per day nĩ 2,500 2,500 gukorwo thwa kũrĩha license nĩo mũbrandĩte so you're being charged nĩ tondũ wa gũ create employment yes distribution yagirigire o mũndũ ũguo rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tũkwaga kũrĩa mũcene nĩkĩ gũkũ wa siasa wa makana wa maheni na tutamu whatever na tondu twi handu hamwe ndi kana kwanyu nĩ kwauraga rĩmwe nyoka mwaka ũmwe riko-inĩ mbembe ikahĩhio na mũcene mũingĩ na kĩ tondu mũtiriuma nja nĩ kũraura toguo kũraura ũguo rĩu nĩguo bũrũri ũkũhana twĩkarumuka ithuothe nĩ twagiririo tũthiĩ na nja matirekereria andũ mone kinya siasa ikĩhorera siasa ihore na harĩa Njagua rĩ tondu nĩ njũĩ nĩ araigua nĩ atũthikĩrĩirie na nĩ aracarania na appointment ya president tuthi tukamuone ga ithu tumuhe uhoro wa ma ithu mũndũ wa biacara ndahakagwo nĩ mũndũ acha ĩragwo tumuhe ithu tũtingĩhakwo acha nĩ ũngĩkĩhaka naki niĩ ndũngĩhaka nine biacara yakwa acha tũkũkũhe ũhoro ũrĩa ũhana ũhoro cararũkũ ũthikĩrĩrie tunanĩre Njũng'wa wega tũkũhe ũhoro na wacoka na tũma intelligence yaku ũguo tũrakwĩra nĩguo kũhana na wagera kacera kana tũrakwĩra rĩ ciaca ici ũrona ciothe rĩ ũgũcihuhũra ta taĩri wega ũhuhũre wega na maũndũ magĩre no ndũngĩtuĩka atĩ we ũrathiĩ ũkaburoko kila mahali inyuĩ no kũrĩa mũrarĩa mũkĩnyuaga mwĩkaga maũndũ marĩa mũreka ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũngiuma tũthiĩ tũkendia indo tũkirĩte ki na tuwage kuria micene maundu nĩ merĩ ureka tuthie wĩra kana tũrĩa mũcene alio roge Jeff tarĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo disaster preparedness yes bare no rona gĩthiĩ na mbere Iran rĩ bare nĩ affectĩte mũno ithuĩ andũ a biacara tondũ gũtikĩrĩ kĩroka tarĩu China nĩwe mahingaga December yothe na January nĩ makoga gĩtwo New Year koguo at this time rĩu tũraingĩra April nĩguo ahũri twa biacara na arĩa ageni na arĩa marenda gũthiĩ gũtũrĩinwo nĩguo tũmbagia gũthiĩ China no rĩu tondũ nĩ ũndũ wa mbara ũrona Middle East rĩu ndege thaa ici ticket nĩ 500 gũthiĩ China nĩguo from Nairobi mbeca mũrarĩhaga tene mbeca twagire naite rĩu nĩ 500 na nĩ ndege gũtarĩ ati ona korwo nĩ emergency ati andũ ngĩthiĩ rĩu ngakiuga no disaster preparedness atĩrĩrĩ rĩu for example tari ũyũ nĩ mĩrigo yakwa nĩ mĩkwamu nĩ menyite na nĩ ũndũ ni hĩndĩ itarĩ ho ĩyo nĩ ndege ya China ndingĩhota 500 tondũ 500 tũu rĩ nĩ tũbatiĩ ngo ngĩnyita ngatũma ngareherwo indo na ndangĩthiĩ kaũntĩ kwendia na rĩu ndingĩthiĩ kaũntĩ kwendia ngoria rĩu ndĩ waũ thirikari ĩranjĩciria atĩa tondũ rĩu ndithiĩ ndirĩ na mũrigo no igwe ndege nĩ 500 we muhe matamu ingĩnyita lingendia rĩ rĩu rĩ takiunũkire nĩ rĩ rĩu korwo rĩu no matũigue rĩ kĩrĩa kĩho kĩnini akorwo nĩ magoti ma nao mahũndi ũguo rĩ disaster ĩno Iran yambethire rĩ na maige nĩ mahingũra bũrũri maũndũ mambe ma settle down rĩ andũ nĩ mekũhota kũhũra biacara tondũ rĩu Jeff wakĩigua rĩu tũtiũĩ harĩa tũgũkinyia tondũ 500 cia gũkĩrĩha ndege
na o riu kwina andu mararikire university last year kwina andu mararikia form 4 last year ni maraingira kiwanja sasa ithiguo no turongerereka na space yere no kunyihera nyiha ndireka ati ona nyoka vyake hakuye kurita mena Jeff marathi kwaya musaina nake ri nake musaina no nake makima tukimanire ku wenda tukerauga ku no mwaka muka tukimanire ku riu kuhara na nikuo turenda guthukia riu we ni wewe hau uhuthire giti kiu uhetwo ni Ngai tutete nigetha maundu macoke kwi mwana inchi turute wira ithu tirabata kuheo turute wira tuthie ndathi Mombatha ngendia ndathi Kericho ngendia ndathi Nyandarua ngendia itekuhingiririo kaire tutagaka gathie gakoya indo gagathi gakathondeka andu na kuu kinya ke brandite gatekurio ni mundu ekendu mathie kuria marathie makirutaga mawira ndonire hende ndirare haha ndetitwo ni muthuri murata na iguru na ndirakora he business mall jeru na ona ndire na ndininite ona mieri agitano riu ni kurokete andu ati ni kurandura Raiwa gate ne dead kwa jaru mara intimidate mu ruwa fiasa arendia nguo cia rume nona riu duka ni ndaje ina mieri igana itatu riu ndakoririo mbereirwo ne nyanake kwanja citaraiguikithia haya ndungiciariria kwanja mena urumu ingi muno magikwiraga ati tondu ni ekirite sign nona ya one ni ndakwira nona nyo coffee clothes riu kwanja nona ginya approach yari makiwa sisi ni wa debt collector kemuria tere define debt yes debt ne kuga ni debt ne kuga ate thire ne kuga ate itarite na ku metondu biashara ne njero ne ndi twambia mwaka mweru ri na ni gukoragwo ginya na mase period ino ya mwezi mweri tatu ya mieri itatu uri hereri murakimurandura ki atakiri na thire tonda murietire biashara ku kaina miaka igana kutarite last year uromenya zero ko ni mokite nyama kima makinya kutu hai aja tondiraga na hau tutiuhagira maronaga sign boards na ile hagio na advertisement no gakora ile hagio na square meter niyo ni kanju yo na ndu niguo riu uguo nyoksi rakiuga mundu ni mweru wira-ini kawira gaka ni kugeria ragereria tundu ta tu primitive roerunagira haria hahothe mari mawatho ma teneri macio mari mawatho ma tene muno ri maundu mangi ta macio ni mekuna makarithio gwa kaida gaka nduragi yukire heo ako ni billboard yo no ru handu ugitagio ngiri igana ni ya 50 kanyamu kanini na ndikabana ka duka-ini ri na ni urare harent na ni urare harent ni urare ha kindu gigwitwo license ni wandikite andu riu maundu ta macio makirivio hakuhi turi hiyo license ya wokira rucini ukarihio license tondu ukirire riu akaigua tongiguruka ni bururi we makai ndita maka tabiurie ndio riu andu meho maandikithia mariga ucio no nyoka hiure ya nyama kema ucio aragio I'm telling you Ndoigua nyoka biũ rauga atĩ ũramenya ko nĩ mokĩte nyama kĩo eni no moko kamenya eke ngwĩre Jeff nĩ wega kwĩihũragia to rũhuka nĩ rũkire rũgagũteng'ũra o rũhuka nĩ rũkire rũgagũteng'ũra ai aca na tũkĩrĩkĩrĩria tu sekondi thate ũhũri wa biacara ũrorete kũ ai rĩu nĩ gũkĩũria thutha wa kũigua ningĩ ndeto ciothe nyingĩ icoka gũgacokia teka mathabu onawe titakuguruka tita kama ndwike mathabu ndeto icio ciothe twarie nyoka bi tigo ndoria atiriri tukierekeire kuruta bururi riu nĩ kũinũka we tawe ũthiĩ kũrĩa kwanyu Nyandarua wambe ũgacineka ta waru kũu we nawe niĩ ngwendia kupa tondũ rĩu nĩ macani tũkĩnyitanĩte na atumia na tũgagĩ support ciana iria cia by the way we are supporting Mathare Dancers Kids nĩ tũrama support mũno through wanyua kupa nĩ ũra support ciana icio koguo you impact a life rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wauga nĩ mwetirio mũcemanio nĩ tũracitindĩka mũcemanio na Njagua mũhũri wa biacara nyoka bingu cia kũgerera kũria mũhũri wa biacara ena hope tiga gũtũraga ngoro we tiga gũtũraga ngoro tũkuga atĩrĩrĩ tũtũragio nĩ mwĩhoko na 2017 twarĩ o situation union ta gĩkĩ na maũndũ mothe magĩũka no nginya makorwo na ũrĩa na mĩgariũrĩre tutingĩiga tutarĩ na mwĩhoko tondũ tutirĩ hangĩ tũngĩgĩthiĩ aca koguo niĩ ingĩra andũ aitũ ahũri a biacara tũikare o na mwĩhoko
na aria mekuhota kwaria ta ithuĩ tũhotie kũheana mawoni maitũ tutindĩke thirikari maũndũ macio mawatho na matax macio magũithagũithie na tarĩu gwa kahinda gaka kũhana ũguo kũhana rĩ niĩ ihoya rĩakwa inene mũno container icio inyitĩtwo 320 nĩ ciambe irekererio andũ manengerwo mĩrigo yao macoke wĩra-inĩ twetereire rũciũ. Thank you very much. Okay, ni sawa. Ni hari cia mundu wa kirimaini ka tukura twikatita cianyu. Ni ndakura yakwa hau. Cia ki makiri cio ciothe ci hau. Aya Jeff na Nyox mugithi mutia kiona kiheo ki haha. Yani. Asante. Mutanarikia ri hari kada etagwo kimanira uga atiriri. There is new tax by NMA kushine mugutwiraga on motorcycle batteries. NMA charges with amount to 150 piece just to apply an import permit. Now 150, that's about 18% cost increase on a product overnight. Ajana muthikiria mugitinde wega. Ni koru muno. Thank you very much. Thank you. Aya, thirikari ni tuteithie. Unareke tumathomere shida moja nyinyi wana soko ya Gikuyu uchochezi. Wewe Mkikuyu ukaambia Njoroge abomoe Gikoba and the other manyumba ni ya Nairobi River. Wewe Sakaja na furahia Kikuyu napiga Gikuyu wenzake paka delay port ni the agent wenu. So we've na fitina political and pesa. Na uga nenywe thina mo. Thank you very much. Gaina mahida. Na gutuhura. Murakaru. Thato cia rucine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kenya nĩ yambĩrĩirie gũthingata mawatho merũ ma ũkũria wa kahũa marĩa mendekithĩtio nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Endia nyama nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari ya Nyĩrĩ wa gũkomborithia gĩthĩnjĩro gĩa Karatina, na mũgomo wa arigitani nĩ ũthararĩtie motungata mothe ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike yako endangered, kila kukicha wote wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali wamenyamaza kimya. Kama idama ya sensitive Maria Torres ijura no. Turoria do the mind inside. Mudu wothe ni brother ane wa ruriri ruriku kana ni wa rikaririku iwothe twikare ta brother and sister. Mundu araigua ripoti ya maundu maria mareku ukaigua matumaga gata. Wa imagine ati besha irekirirwo maundu-ini maria matari ma muthingi ikai bururi uyu na muthamaki uyu ni atwirire agika campaign ati ni akarenga mbia cia thabari cia nja na gicunjĩ kia nuthu. Riu ni kuona turona ikiongerereka, ni turakomithia undu ucio muno na njira nene muno tondu ni turona a Kenya aitu uria mena mathina maingi. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ makũmithĩtie ciĩko cia wĩitangi wa mbeca iria ironekana wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki makanĩtwo nĩ marakara thutha wa wabici ya mũtongoria wa bũrũri gwĩtia nyongerera ya ciringi bilioni 3 na milioni 100 cia gũthiĩ thabarĩ 11 nja ya bũrũri harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mĩeri 3 mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũtanainama, na nĩ ithabu rĩronania Ruto rĩhũthagĩra makĩria ma ciringi milioni 280 gũthiĩ thabarĩ ĩmwe nja ya bũrũri. Ona wabici ya Kindiki nayo no ĩretie ciringi milioni 450 cia gũtuga ageni hamwe na cia gũkombora ndege. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrahinyia ũhoro ũyũ. President William Ruto athiĩte na mbere na kuonekana agĩthiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa aneranĩra thutha wake gũkorwo eranĩire kũnyihia mahũthĩro ma thirikari yake ĩndĩ gũkinyĩria rĩu wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo wĩhĩrĩirie makĩria. Tafadhali tukubaliane kama Wakenya ya kwamba we must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget
that we cannot fund, and that is why we have to cut down on expenditure. Thirikari yathĩte rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri kũharĩrĩria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.1 mbeca iria ikũhũthĩka thabarĩ-inĩ 11 cia President Ruto gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ na mweri wa gatandatũ. Ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mabirioni ma mbeca gĩkũhũthĩka na ihinda rĩa mĩeri 3 tu, harĩa thabarĩ icio 11 o thabarĩ ĩrĩ hũthagĩra ciringi mirioni 281. Mundu araigua riboti ya maundu maria marekwo ukaigua matumaga gata. Wa imagine ati mbeca irekirirwo maundu-ini maria matari ma muthingi igatwarwo maundu-ini ma thabarĩ, maundu-ini ma micemanio. Ikai bũrũri ũyũ na mũthamaki ũyũ nĩ atwĩrire agĩka campaign atĩ nĩ akarenga mbia cia thabarĩ cia nja na gĩcunjĩ kĩa nuthu. Rĩu nĩ kuona tũrona ikĩongerereka, nĩ tũrakomithia ũndũ ũcio mũno na njĩra nene mũno, tondũ nĩ tũrona Akenya aitũ ũrĩa mena mathĩna maingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ motungata maingĩ ma thirikari mathiĩte na mbere na kũmoca, hamwe na mwarĩ motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, arĩa arwaru a kansa makoretwo makĩaga gũtungatĩrwo kumana na gũthũka kwa macini cia kũmarigita. Tripo cia gũthiĩ nja-rĩ nĩ cia gwĩka atĩa? O rĩrĩa twĩna mathĩna ma thibitarĩ gũkũ gwitũ, o rĩrĩa andũ a kansa matarathondekwo Nairobi, o rĩrĩa kũrĩ na mathĩna maingĩ mararĩria andũ marĩa mabataire kwamba gũcugurĩkĩrwo, tũtanamba kwĩrwo president nĩ araumagara. Rĩu twĩke wago kĩrĩa gĩtagwo kũnoha, tondũ rĩrĩa tũratuĩka president nĩ agũbanga thabarĩ ĩmwe ĩgakerea mirioni cierekeire 300, ũhoro ũcio ndũngĩtĩkĩrĩka, tondũ thibitarĩ itirĩ ndawa, cukuru nĩ mũraigua mathĩna marĩa mekuo, nĩ mũkwendwo mũcokie wendo wa bũrũri ona okorwo no itata rĩmwe nĩguo bũrũri ũyũ rĩ, ũguo mũraũkorire wĩ bũrũri ona njiarwa na njiarwa igagĩkora bũrũri mangĩtĩĩra, no rĩu njĩra ĩrĩa mũgerete nĩ ya kũninũkia biũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a kahũa marĩkĩtie gũtũma mũrigo wa mbere wa magetha macio gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya magĩthingata mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrongoreirie kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kahũa kau kerekeirio bũrũri-inĩ wa Poland thutha wa gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya kuonania atĩ kũrĩa gatũrĩtio gũtianakorwo kũrĩ mĩtitũ hau kabere. Watho ũcio rĩu wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kĩhinyio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no nĩ thutha wa gũkorwo tĩrĩtio mĩaka-inĩ mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũũ nĩ thutha wa kũrekeria kontĩina ya ngonia 300 cia kahũa cierekeire bũrũri-inĩ wa Poland, thutha wa kũrĩkia gũkinyanĩria mĩtaratara ya kuonania kũrĩa marĩmaga kahũa ti mĩtĩ kana mũtitũ yatheririo. Mũtaratara ũyũ ũrakinyanĩrio na kumũrĩkwo nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya rungu rwa European Union Deforestation Regulations UDR. Ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Society Patrick Kiremi na Kevin Onyango kuma gĩkundi kĩa Alliance of Biodiversity and CIAT. The Kenyan farmers are ready when the UNDR comes into force. We are not ready to lose the European market when the UNDR law comes into force. This is coffee from cooperative small farmers around Mount Kenya, which is UNDR compliant and distinct to Poland. This container alone, even a simple estimate will show you it's around 25 million Kenya shillings. We are hoping that this is the first of the very many containers we are going to export not only to Poland but to no other new frontiers. Amarĩtwa njĩtagwo George wa tene, nyumĩte kĩama gĩtagwo Kenya Coffee Platform, tondũ UDR ũrĩa ĩkĩte yugĩte atĩ kahũa kaumĩte handũ mũtitũ ũtemetwo gatingĩingĩra EU. No nĩgetha wonanie kahũa gaku gatiumĩte handũ mũtitũ ũtemetwo, no nginya ũhote kuonania nginya harĩa kahũa kau kahandĩtwo na atĩ 2020 hatiarĩ mũtitũ. Mĩtaratara ĩno ya thoko cia mabũrũri ma Rũraya matanyĩtwo kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ũratanya kuonania harĩa arĩmi a kahũa mararĩma mũmera ũcio kuma mwaka wa 2020. Na rĩu magetha mothe marĩkagĩra mabũrũri-inĩ macio no nginya marũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo. Aya nĩ Timothy Mĩrũgĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa New KPCU na ndagĩtarĩ Christine Chege, mũtaaramu wa ũrĩmi kuma gĩkundi kĩa Alliance of Biodiversity and CIAT. This is just a testament or just proving that what is already on the ground, that we have not deforested land,
In fact, we continue to forest under the 15 billion tree planting program. Na hiyo ni kuhakikisha whoever anafuata the compliance requirement from Europe anapaswa kuverify that hiyo coffee haikupandwa mahali kulikuwa na forest, because hiyo ndio deforestation ambayo haitakikani. Wendia wa kahũa nĩ ũmwe ũrehagira bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ cia kuma na nja, kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa thoko ya kahũa ga Kenya nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Motungata ma urigitani no marathiĩ na mbere gũtharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Laikipia thutha wa arigitani kũgomera wĩra. Mũgomo ũcio ũraingĩra nduka ya kerĩ rũcinĩ rũrũ, arigitani magĩtetia thirikari ya Gavana Joshua Kahora Irũngũ nĩ kĩrĩa maroiga kwaga kũrũmbũiya makaya mao ta ũrĩa maiguithanĩirie, na nĩ ikinya rĩcũngĩrĩire bamĩrĩ imwe gũthamia endwa ao harĩa marakomete thibitarĩ-inĩ nene ta Nanyuki hamwe na kũrĩa Nyahururu. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia makĩria. Atungati arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia maigĩte mĩro yao thĩ na gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu magĩtetia gũtirikwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte ona thengia kũiguanĩra na thirikari ũrĩa ĩgũkinyanĩria mendekithia 10 marĩa meranĩire mwaka mũhĩtũku, gũtirĩ oro na ũmwe ũhingĩtio, na ithenya-inĩ rĩu mageria ma kwaranĩria na bodi ya wandĩkani ona kana ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩno ndũrĩ ũragĩa na maciaro. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria ya atungati arwaru moigĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro thĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano ũyũ. Twarũrũngana nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari itũ ya kaunti ya Laikipia tukĩmera maũndũ marĩa nurses maragerera, na tũkamandĩkĩra marũa, tũkandĩka 10 key points iria nurses maragerera na mathĩna marĩa maragerera. Tũkĩandĩka marũa macio tukimahe 7 days strike notice na matitwĩtĩte kana gũtwarĩria. Ũmũthĩ ũyũ muona mũratuona haha nurses nĩ anogu na maumũrũka nja ũmũthĩ kwaranĩria nginya na mũingĩ kumera maũndũ marĩa maragerera. Tulipewa terms zingine na SRC zinaitwa 17 tire. Hata leo kaunti zingine zimetimiza. Kwani Gavana Laikipia anapewa pesa ngapi tuulize na wale watu wanagawa pesa? Ni kama yeye hapati kitu, yeye anatuambia tungoje si budget si tungoje nini? Mamwe ma maendekithia maya ni hamwe na wandĩkani wa gũtũra kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi, kũhaicio ngathĩ, kuongererwo kwa atungati arwaru makĩria nĩguo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo theri, kuongererwo kwa mĩcara gatagatĩ ka mangĩ. Mũgomo ũyũ rĩu ũtũmĩte motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene cia Nanyuki na Nyahururu gũtharara thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ici kũria bamĩrĩ iria irĩ na arwaru makomete wondi-inĩ gũthamio. Ribota Inooro FM kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ ũteti-inĩ na atongoria ikĩro ngũrani no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, aingĩ makĩenda gũtunyũkithia Profesa Kithure Kindiki gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Kĩama kĩa ODM kĩroiga nĩ kĩrarongoreria gĩturwa kĩu mũno mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ, angĩkorwo nĩ gĩkanyita mbaru mũgathe William Ruto. No na atongoria amwe mwaho wa thirikari no maranĩrĩra mĩto yao ya kũiyũkia gĩturwa kĩu. Wa ica ikuhĩ arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia George Kariuki kana GK, tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse, ni fire si fire. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki ũrĩa gĩturwa gĩake gĩkoretwo gĩkĩorotwo na njĩra nene nĩ kĩama kĩa ODM. Sikizeni mimi kama deputy party leader of ODM, our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Thiriti ya mũtongoria wa bũrũri nĩ makoretwo makĩmũteterana na njĩra nene, gũkũ makiuga gĩturwa kĩu matingĩkorwo magĩkĩrekia ona thengia gũkorwo marĩ na ngwatanĩro na ODM. Tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the deputy president of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Senator Kithure Abraham Kindiki. No kuri ũguo thiriti ya mũtongoria wa bũrũri ta mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ mugĩte gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩũka nginyagia kaunti ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa akorirwo akĩũgweta mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũhingũra wĩkĩri wa rami wa barabara ya kuma mwena wa Ngũgũ-inĩ gũthiĩ nginyagia mwena wa Kiangai. Na nikikaa kwa hiyo hesabu mtakuwa nyuma yangu 100%. Haya basi, wacha tuendelee maombi. Unajua mambo yote ni ya Mungu. No mukore maundu mathi uria murenda. Niguo murenda.
getha twire munene wa bururi ithuĩ nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩaka ĩngĩ 5 wethi na mbere na gũtuthondekera bururi witũ, tuthondekere barabara na thitima na njike witũ ndũkamũige kũraihu, ũmũige hau hakuhĩ. Wacha nione 4-term ya fireman. 4-term ya fireman. I'm telling you. Nuru FM kuma thĩinĩ wa barabara ĩno ya kuma ngũgũ-inĩ gũthiĩ mwena wa Kĩanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ambĩrĩirie kuha gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata aingĩre mwaho wake. Rigathĩ oigĩte Kang'ata athiĩ na mbere kũmaĩrĩria nĩ akarũgamia ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa irago wa maĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a, na nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ gavana ũcio augĩte ekũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa mũingĩ ũkamuonia. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Mĩario-inĩ yake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩhũrĩra kĩama kĩu ndebe aroneka kuha gavana Irũngũ Kang'ata ehĩke kũingĩra kĩama-inĩ kĩu nĩguo kũiyũkia tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana itĩna rĩa kerĩ, amu kwaga gwĩka guo no ericũkwo na tigiti ũcio heo mũteti wa irago wa maĩ. Kwa hivyo hapa Murang'a mtu yangu kabisa ya kunisaidia mbele kwa serikali ambayo tunauda ni huyu PS wa irago wa maji. Nilimwambia kwanza asipiganie kiti ya gavana, akuje tufanye kazi na yeye, lakini mimi napima tu. Huyu Kang'ata akihepa nione akuji DCP namfukuza yeye na leza Irũngũ, alafu tunaendelea. Mĩario ĩno ya Gachagua ĩgiĩ gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno kĩramererio mata kĩa ũgavana Murang'a ĩgĩtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ aikari na atongoria, mwaho wao kiuga mũingĩ wa Murang'a nĩguo ũrĩ na hinya wa kwĩra gavana kũrĩa akarora ihinda rĩa kinya. Na ithuĩ tũngĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma Kang'ata akorwo akĩgucanĩrio, hihi nĩ wĩra ũrĩa mwega akoretwo akĩruta. Kang'ata aragucanĩrio tondũ nĩ akoretwo akĩruta mawĩra maingĩ, ena programu nyingĩ. Aikari aya marera ateti mambe gũkinya kũrĩ mũingĩ mbere ya manĩrĩire matua ma kĩama, amu nĩ wandĩkani na woni wao nĩguo wa mũthia, na atĩ ũrĩa ũkaga gũthikĩrĩria Wanjikũ no kũũrĩra akorĩra. Angĩkorwo hena mũndũ eciria nĩ akũhũthĩra kĩama nĩgetha athurwo kana kũnyitĩrĩra mũtongoria fulani, kagoti tũtigwĩtĩkĩra ta aikari a Murang'a, ithuĩ tũrenda mũndũ ũrĩa tũkũmenya nĩ akũrutĩra Wanjikũ wĩra. No nake gavana Irũngũ Kang'ata tirĩ mwaiguĩkĩte akĩaria kĩng'ang'a-inĩ na kuga bata wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩra. Turekia maũndũ marĩa ndĩrenda kwamba kũrĩkia Murang'a ĩno, no wandĩkĩte irio-inĩ mũndũ andĩkĩte ikanĩ-inĩ mwandĩkĩte wakerĩ no athagore ũngĩ mwandĩkanie kana mũgwakwa kwandĩkwo mwandĩkani ũngĩkiona nĩnyuo mũkanjĩra kũrĩa ngarora. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware, onjoria arĩa makoragwo makĩendia nyama nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari ya Nyĩrĩ wa gũkomborithia gĩthĩnjĩro gĩa Karatina. Maroiga nĩo maramataga gĩthĩnjĩro kĩu gũtarĩ ũteithio wa kanjũ, rĩu makĩenda mũbango ũcio ũteanĩrio kaimana. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo tũkũmĩamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Otana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ, Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri,
githomo urimi gatagati ka mangi maingi na nituranyita mbaru muno tauku matura-ini niturauga ati nitumanyitite mbaru na njira nene. Hihi ni umithio uriku kinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari ukonyitanira na andikitwa mohoro ng'ang'a wa Njoroge Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na muingi matura mothe kuma kuria Waithaka kuma Kirigu Ruthimitu Riruta ona Ngando ni kwambiriria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya micemanio ya Waithaka Social Hall gicigo-ini kia Dagoretti ya muhuro. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares. Wari kaire tu kamere da kunaga kaiganera Juma moro aruga ona Waigirete meki haine Eto maderi ganero Twena weona diareaga Twatiganaga ngarera Wari kaire tu kamwanya Aende tiondo Wadore agerode Kugationdo Wadore agerode Dini wa bere kwenda nona kwenda na tima Ebyo doma de kone moigaga Namagatana tuedane Dakwa direge ninera Gemena doito narata Ona tiendaga kumona Gegeria tuogo Kenya Aende tiondo Wadore agerode Kugationdo Wadore agerode Joseph Waita Geithiria Musa Nasiri Umwere ni Chiboji Kaka Geithiria Karis Matoma
wa dunia urihagirwo guku dunia hapa tena mitambo ni nini Jeff Haki baitu na thina wa mitambo ndiramenya nikiguthire no ni ndahurira mundu witagwo Kimeu aturorere na Ithobi kwina thina na Ikuru kwina thina na Nyandaro orodo na Muranga ni ndandika SMS nigetha ini ithuĩ na ithuĩ rĩ tũkũmera tũmeho nĩ mbura ngiura rĩ nĩ hutagia maũndũ maingĩ nginya thimũ networks signals no tũrakĩgeria rwĩmbo rũu nĩ waina mũno mũno rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwanengenaga wathe ũrĩ hagĩrwo thĩ no githĩ ti ũndũ nĩ ndimenyaga nyĩmbo cia Dash ndicimenyaga na rĩu nĩ wekĩra wethaga mũini aini marĩtwa nĩ ũmwe nyĩmbo nĩcio problem niĩ nyĩmbo iria njũĩ kũina no cia matu-inĩ no cia mũciĩ wa matu-inĩ icio ingĩ ciothe karinga rũgima baba rũrĩkũ rĩu rwa mabata nĩ rwĩmbo rwa matu-inĩ rĩu rĩ no nginya ũngore element rĩu ndĩci element-inĩ ĩyo ndona ndĩkĩrĩte nguo cia gũkũ kũrĩa gwitũ no nginya wĩine na tai na shati njega ũthinĩkĩrĩte wega na tũratũ twa ngothi ũhũrĩte rangi wega proper atĩrĩ ngoria tondũ mũgambo ũrauma nguo-inĩ rĩu thaa ici tondũ nĩ ũnjĩkĩrire mehia already kuma rĩrĩa wambĩrĩria kũnjandĩra inanda cirĩ au nĩho mathĩna makwa mothe mambĩrĩria we ũkĩinĩra Ngai tondũ ũrainĩra Ngai ainagĩrwo nĩ thuti kana nĩkĩo Ngai augire mahiga nĩ makamũinĩra nĩ maũndũ ta macio ũrageria kwaria rĩrĩ ihiga higa we nĩkĩo ũtarĩ na niĩ ndĩnarĩo no nĩguo ndauga atĩrĩ rĩu nĩ rĩa wĩici nĩ itunda rĩakorirwo mũmero mũtameretie ngwenda ũkũria atĩrĩrĩ we rĩu rĩ tondũ warega kũina rĩ ndũkĩgũthe tu rwa mwĩrĩ tu tondũ nĩ ngwĩ nĩ ũgũgĩtahwo nĩ maũndũ ma thĩ cia mwĩrĩ ndakũra ndingĩririkana that's in the element of singing ndirĩ no nginya kwanyu mũ prepare you have to be prepared psychologically nigetha hote gukorwo kĩina wega ũguo nĩguo gũthiaga nĩtũkũrĩkĩtie na mam aca we amba tũringithĩrie rwa igũrũ nĩngũringithia rwĩmbo rũgima oro rĩu nĩtũkũrĩkĩtie na wĩra wa mam nĩtũkĩhĩmbĩrio nĩtũrĩkirie nĩtũrĩkirie kĩreke tũcoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo rĩrĩ kũrĩa kwa arĩmi tũrĩme arĩguo tondũ kũrĩma nĩ kwega kũrĩa kwa Green Life nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie we mũrĩmi na magakwĩra atĩ ndũkarĩme oro ũguo ũrĩme ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio githĩti hega nĩkĩo ngwenda gũkũguthũkia ĩmwe kwa ĩmwe mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ya kũrĩmĩra mbembe dawa ĩno ĩretwo Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ lita 20 cia maĩ na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtagũthĩnio nĩ ria cerera nduke gũkwĩrĩrio tuĩke wa kwenderio Governor ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria nake mũrĩmi wa mboco kahawa mĩcungwa na other horticultural crops kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Billionaire dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini gĩa 2.5 grams na ĩkahota kũrũa na tũtambi ta scales white flies mũthigiriri aphids na thrips dawa ĩno ĩronekana nduke gũkwĩrĩire na wendia wa dawa kuma gĩthimi gĩa 25 grams o nginya 1 kg namba nĩyo ĩno tũrenda gũkũnengereria ũikare nayo nĩgetha hote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩaria na andũ aya na makwĩre dawa ũrĩa ironekana namba ndio hii namba nĩ 07 kayathi nako haha yandehera problem ndiramenya nĩ atĩa okay yamba kũra ndiramenya reciria atĩa enda ũrũmbũra hakiri nĩ ũndũ warega kũinĩra Jesũ mahiga nĩmo mau maramũinĩra rĩu kana mahiga nĩ makamũinĩra weka mawe tigana mawe ina uhai namba nĩ ngũgũcarĩria oro rĩu acha ndikĩrwo ndarikana thaa ici mawe ina uhai mawe ina uhai mokonyo wako mawe ina uhai maitho maku mawe ina uhai iniũrũ rĩaku mawe haina uhai hapo atĩ nĩ kũrapa mũthikĩrĩria ũguo nĩguo kũrĩ
twere ciĩgie ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra indo kũrĩa gwa Citizen Duka. Leo goko kwa Citizen Duka turakwira mambo ni rahisi sana, na mambo ikiwa rahisi sana wewe pia una enjoy, sababu wewe sasa utakatiwa bei na gutinerio bei. Turaugire ni kwibanga kuria gwa Citizen Duka goko tukwiraga we watuma shopping list kore 0710487487 ni gukoro kiheo discount ukiraga Citizen Duka, your home of discounts. Bas muthikiriria nĩ thaa 3 na hĩtũkĩtie ndagĩka 30. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Andũ me mawĩra, andũ nĩ marokire mawĩra mao, nĩ kũraura, kwĩna kĩheho, gũikarĩte oro ũguo. Andũ arĩa mathiaga kũrĩa mĩena ya kũingĩra taũni onao mena thĩna mũno, tondũ harĩa Globe Roundabout nĩ yahingirwo na nĩ maraikara makĩnegenaga. Ndĩrakwĩra reke ngwĩre nyokabi gĩthigithanio kĩrĩa kĩrarĩ kuo gĩthigithanio kĩrĩa gĩkuo ũmũthĩ tondũ nĩ kurire ndũrĩ wakĩona ira rĩ ũrĩa ndĩragĩthekereire wa karende akiuga atĩ kwĩna jamu na jamu arabu rĩ rĩu nĩ hararĩ na mũtino nĩ harĩa igũrũ wa Gĩthũrai 45 herori ya gũthanĩte hau na ngari ĩkahinga mwena ũmwe, no rĩu jamu ĩrokĩte nginya Safari Park. Gwĩciria ithuĩ Kenyans nĩ tũrĩ thĩna. Wambere tutire gĩkindĩrio, tutire wetereri, tutire uheani wa bara, twendaga ithuothe gũthiĩ kũhihinyanĩra hau kamwanya kau ũguo. It's quite a sad situation. Not that Kenya is our business and we are Kenya. Let us agree to disagree. Tiro tũngĩka no twĩyũmĩrĩirie oro ũguo tukiuge Kenya nĩoma nĩ ithuĩ twĩhĩtagĩria by the way. No ithuĩ tũthũkagia barabara citũ tondu ungegeria gwiciria uhoro wigie uria tuhingaga barabara ri tuhingaga tugithie ku tukihinganiriria tugitengera ora taru he mundu uratengerire ararega nyingire aratengera tamukara ingirire handu hau guheka mukawa kariagwo tukurwe ara ni ngaragwira mutengeretie munene no atire ona ngira kiguthanite madiretereria no kondecia githie mero maua chogoria nuona ara hau ha ngurwe Tiarigwo muthuri waima nginya mundu wa nduthi bara mana nona ni akuite mirigo muthuri utenge na arari na haria jirochi no ndionie ni tara prove agira mundu arakuite na darari mundu mero tiko hate no ni gukiwa tu ni maragicukire ndagi ciake ndago prove atiriri ukoro we hitana mawandu we afundo gwiraga atia irumi ciaku ikorwo cikahora pole pole ndukihana tarĩ tondũ nini ukiuga nĩ njendete mbara ĩ tako ciaku cikoragwo ciĩ polite no gũkiuga mũthuri nĩ njũĩ wĩna mũhiki mũthaka na nĩ tũrona no ndũkĩhe andũ arĩa angĩ bara baba nĩ tũragũtambũra ona ndũrabatara atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waingĩrwo nĩ mũndũ nginyagia arabu ũkona rĩu matheka ũkamenya nĩ amwĩra nũna ũrĩa ndĩmũna nũna ndĩmũna rĩu reke ngwĩre mũthuri ona ithuĩ no mĩaka ĩthiĩte hĩndĩ twarĩ hau tugutare hindi ngireke andu mahituke kwacha mundu wa nduthima arakuite no makuaga mattress cigirirwo igiri riu no aragira aguire ma after makamara aruga mahangurwe ndĩreciria atĩ na rĩko nyamũ iria ciarutũrirwo nĩ Jesu maĩ na wĩra ũrarĩ mbere yao nĩguo mũnene wa kũrĩa ngũrwe na mũhiki na hatite ũgĩthũkia we nawe Nwe na gũkiuga nwe ndararĩ wika nwe niĩ na niĩ njaragia mataũni nyenda muoyo ni anake mani wa ngũnjiri maũndũ nĩ maya rĩu mũndũ ũcio na ũkorwo nĩ arĩ mũtumia rĩu kai ũcio wabitie ngari ĩyo ĩni Compostela 330SC kuma Green Life nĩ dawa ya double molecule meticide na insecticide nĩ hũranaga na thrips, red spider mites, bollworms, beetles na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũthecaga matunda ma mĩmera yaku. Rĩu agĩrithia magetha maku na Compostela 330SC kuma Green Life ũgĩe na magetha mega. Dawa ĩno yũragaga tũtambi o rĩrĩ twahutania nayo. Hũthĩra mililita 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations 0 ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Kuigera goro thĩinĩ
turithia ngoro nikarata kwa majiraga tigane nawe ndokaremwo uragia nijikiatia na no moru ojekanagia na niguo ngikwendire baby na ndingihota gugutiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa Bambu kai wa gĩthaka taiganagia kana no konyarara toho kana ne karimonire gakuga guturohenagia mothe ndana gwikira baby nyonaga we totonaga no tikuga tendie ciragia no uria nyunaga ritho uragia nijikiatia na no moru ojekanagia na niguo ngikwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno etagwo Joyce wa mama na korwo atira withagia tu ciakiria cia kanitha nyimbo nimeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali ukatushika mkono, mahali uliona pweke hatuwezi maigua no way no se wali githia rwa mamogo hatiri undu ungi maigua aya Jeremiah Kimani JK ni mukinyu YouTube ningi gwiciria ono wathiaga ho gathukia twende kazi bugwa no hinguraga link 27 athikagiriria ciothe ngucia mutwe wa bugwa thiaga tatha Tuva wa mathako na manenda kinya ida rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginyi iharoinĩ citũ tuona ciana cia atumia rĩega rĩkaũndũ mũno gwĩtigũria iharoinĩ mwanya mwanya na karibu. Mũthaki wa kĩrabu gĩa Fortune Sacco FC gĩa kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Collins Mwangi nĩwe wa kerĩ harĩa arathakĩra maingĩrĩtie ngũru nyingĩ mũno thĩinĩ wa ligi ya kerĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ ya National Super League kũrĩa rĩu akinyĩtie ngũru 14. Mwangi ũrĩa waingĩririe ngũru 4 arĩ wika rĩrĩa Amerika gũkorwo makĩnyua na Stro timu ya Kavati Youth na ngũru 9 gwa kĩbũgũ. Augĩte kĩmera gĩkĩ nĩwe rĩu gũkorwo agĩkua kĩratũ gĩa thahabu kĩa mũthaki ũrĩa wanaingĩria ngũru nyingĩ. The top scorer NSL in my first season, na feel poa, na feel fit kusaidia team place imefika. Unajua sijawa peke yangu, kwanza ni team ndio imefanya nikafika hapo. Niko na target yangu ya that's why kuna vitu ndo na wako need kama finishing kama hiyo. Mimi na team yangu coach. Mimi kwa hiyo game nilifunga 4 goals. Game ilikuwa 9-0. Hizo mabao zinatokana na timu. Kama hii wiki tayari tunaenda kuwakia Naivas ya Mombasa ishapita. Mwangi augĩte kĩoneki gĩake nĩ kuona nĩ etĩtwo timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars rĩrĩa akaigua etĩtwo thĩinĩ wa timu ĩno nĩ akaigua wega mũno o ũndũ ũmwe na gũkagĩa kanya gũthakĩra timu nditũ thĩinĩ wa gĩtero kĩa rũraya ta kĩrabu kĩa Manchester United. Kila ndoto ya mchezaji Kenya lazima ni ako na ndoto kuchezea Harambee Stars, so mimi na hapo juu kuchezea Harambee Stars. Hata Kenya Premier League any offer kutoka hapo juu top flight iko sawa, as long as ni KPL iko sawa. Hata Fortune nikipanda unajua Kenya, Switzerland na Sweden na Germany.
Oho Mwangi hore ogithiete na mbere na gukorwo agitongoria timu ino ya Fortune Sacco gukorwo githii na mbere na kumatha uhotani thiini wa ligi ino. Augite ni gutigirira timu ino ni yacoka thiini wa ligi kana ni ingira thiini wa ligi ya FKF Premier League kuria riu kwa ihinda riri mari namba 5 na point 42 na ni point 10 iria matigitwo nacio ni timu ya Migori Youth iria itongoretie thiini wa ligi ino. Ya bond vizuri, unajua timu ilikuwa kuna different players, kuna players walitoka alafu kuna wenye walikuja, tulikuwa tuko cheki kidogo sana, lakini sasa ukiangalia tu tuko vizuri, tumejuana. Target yetu sisi ni kucheza Premier League as a Fortune Football Club, sisi tunataka kupandisha timu. Gukinyerera muthaki uyu atongoretio ni Savers Otieno wa Migori Youth wina nguru 17 nake agoka ari wa keri guku Vincent Nyabuto wa timu ya Mofa FC ni wa gatatu nake na nguru 13 guku ligi ino itigaritie ngucini 13 nigetha ikoro igikinya muthia kimena giki. Nago bururi wa Eritrea wahota gucoka mbitikaini cia Africa Cup of Nations cia mwaka ukite thutha wa gukorwo mareja miaka 18 magithugunwo ni heho riria magathaka ngucanio muthenya wa rucio na bururi wa Swaziland. Ngucanio ya gwetha tigiti ni rigathakorwo githakirwo bururi-ini wa Morocco. Ngucanio ino ya gwetha tigiti mukondo wa mbere iratwarirwo bururi-ini wa Morocco tondu Eritrea gutiri kiharo kingithakirwo ngucanio cia kimabururi. The Red Sea Camels utoria moikaine matikoretwo magithaka thiini wa mbitika ici kuma mwaka wa 2008 riria mathakire ngucanio ingi ya kuribana timu ya Swaziland na macokire kuyeheria ndikiria giacokire gutwika athaki aingi a timu ino ya bururi ndiacokire matiahotire gukorwo mari hamwe ni tondu aingi ni makorirwo makiura kundu gutiganite ni tondu wa bara iria cianagumira bururi uyu wa Eritrea. Na modi haruine ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tuva wa mathako na Noro FM. Riu ni thaa 4 itigitie ndagika 16 na undu uria riu wihori kuhoragia gaka ndarigo ni kiura ni gaka ndahinya ndukaigue riu ningi undu uria wihori ni horo wigi andu nimanyitagwo muno kunyitwa zini ni thigari okay na ndimenyaga atiriri thigari tari ungicemania na niĩ rĩ ndembete oro ũguo rĩ unjire ndo ndakĩoneka ta ndĩ mwanake mũnini na ndĩkĩrĩ mũthuri rĩ nĩ mwĩrĩ gũkũrega ũndũgamie rĩ ũnjũrie kũrĩa ndathiĩ rĩ ngwĩra nĩ kũinũka ndĩrainũka rĩ mbara yũkagĩra kũnyitwo gũkagĩra kũ nwanyita for example niwe nĩ tũrutaga wĩra gũkũ nginya ũtukũ ndauma gũkũ thaa 5 cia ũtukũ ndathiĩ ngari yakwa ndikĩrĩ nayo ndakiuga haica nĩ harĩ nganya tũhaicagĩra harĩa hegwĩtwo rĩrĩ harĩa Supermambo nona nona Kiambu nĩ kwa nganya rĩmwe ndĩ mũndũ endaga gũthiĩ ũguo agakĩigua ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ ndaigua rĩrĩ ndaigua harĩa Kiambu town ndekiambate hau maguru wambate o hau ha ukiinuke ndio twetha cigana ni tugio na ugukite kuona mugithi joy akiruta wira 5 inyanya ona tuga nyanya ni gutuku muno inyanya riu ni gutuku ikiona uma MC ni kana ni 5 kira kingituma afitha wa borithi anyite ni kiriku kai mundu agere gukorwo nje nginya thaa cigana tondu riu ri anakitu ni manyitagwo muno anakitu ni mahuragwo muno kwanja marokorwo riri mithako ni tuthiaga kuhura itagwo pool. By the way, is pool and that legal? Cause nikiuria gitari kiahota gucokio tondu tari uri nerigo tondu wa riri nyamu icio nituonaga igithie national guthakwo pool na ndati tutiri na monake wa kuria Nyandarua urathiete muno no ndakuria kiuria ni legal illegal tondu tari uri tha iciana ke mangikorwo magithaka puru handu ri ni mekunyitwo no na maikirio makimariamu matwaritwo gutwarwo mathie makarute mbeca irio no ni gukwira undu umwe wa mbere ni tukoragwo na borithi either clueless kana itari ciamenya wira wao ni uriku ni tondu ona tutiwe ithui arafu na ithui tugakorwo turi andu clueless tutiwe ihoto citu no ngetia kihoto gia kuonekanaga we rude na ni wacokia tari uri he university ni ira kuragomirwo tuko niguo turaikagirio to video niguo
ni urona borithi ciena mĩcinga ciena uniform ikorete andũ nyũmba mehingeire iramera fungueni ya matua pige risasi mkiwa huko ndani. True or false? Uguo niguo borithi ciekuo. Borithi muthuri mugima uhetwo mucinga na wigirĩrĩki wa ũrangĩri agakora arutwo a university nĩ magomire na noni ũrĩa marahorirwo rithathi aingĩ ao. Na nikio ndĩrakũria atĩrĩrĩ, wa mbere ithuĩ ta a Kenya mũthigari angĩgũkora rĩ nĩ ũĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwĩra Jeff Kuria wĩ mwega twakũnyita nĩ tondũ werĩ nĩ wacinũra nyoka kana nĩ waiya kĩndũ kĩene kana nĩ wakorwo na kĩndũ kĩa ũici. Mũnyitĩre ũrĩa andũ manyitagwo tarũ nĩ agĩkorwo mũndũ wa mũtongoria gĩkĩro kĩa Rafael Tuju aroywo biuju ta ikũnia ũguo rĩ nona na ithuĩ rĩ no tũthiĩ voluntary tũngĩrwo. Acha nawe ũkoragwo wĩrĩrĩ hingo ciothe ũkoragwo wĩ on the defense tondũ wa mbere wanyitwo watwarwo kũrĩa thĩinĩ ndũrega kuma na ngiri cigana 5 ngiri 5 gũthi na igũrũ sawa. Number 2 we ndũrĩ kĩndũ ndũrĩ hinya na no thi kũu na nĩ wĩiguaga thigari nĩ ikoragwo na indo ikoragwo nacio imwe ikuhandĩre ngari-inĩ kana mũhuko ũtuĩke mũhuko waku nĩ uma na kĩndũ magĩthuguma na ndũrĩ nginya maringa kĩndukulu ũgũthiaga atĩrĩrĩ we wanyitwo rĩ your first action nĩ defense kwamba gwĩtetera. Tarĩu niĩ tene ndambĩrĩria wĩra gũkũ ũguo rĩ hĩndĩ ndacereirwo gũkũ ngĩona ngari harĩa Supermambo ngĩigwo harĩa ũtanakinya he petrol station ya Ola ngĩigwo hau rĩu kuma harĩa ndĩrĩ kuma hau ndaigirwo rĩ nginya hakwa rĩ nĩ handũ haraya mũno nĩ ngũthiĩ tũmagũrũ kidogo tembea tembete ũguo rĩ ngĩigua mahiũ mana ndũrĩ na ũru ngĩigua nyinyi vijana kujeni hapa tukinyitwo tondũ ithuĩ twarĩa mbere gũkamatwo rĩ tũkĩgũthwo bĩngũ hĩndĩ ndimenyete ihoto ciakwa hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ hinya ona ũcio wĩrĩ ona intimidatagwo ndũrĩ hinya wa gwĩka atĩa wa kũria kĩũria. Na the following morning tuokaga na Aleki kuma 4 rũcinĩ nginya 7 nĩguo nĩgetha mũgĩtũkenie. Ngira mũthigari ũyũ ĩka ũguo mũthuri niĩ ndiĩ mũici ndinyuaga njohi ndinyuaga bangi ona ndirĩ ahiki hau ndiamwĩrire nĩ wega gũtheria ndiamwĩrire hau tondũ ndanjũrĩtie no korwo ndanjũrĩtie ndiamwĩrire nĩ kwĩyumbũra nĩ kuonania wĩhokeku. Ngĩmwĩra rĩu niĩ haha between me and poverty ndahena ciringi 100 maya merĩ ngĩmwĩra we mũthuri ĩka ũguo were arĩa mũtigaire nĩgetha ngona rĩa kũroka hayati na ona rĩarĩ rĩa sapa tigo ndauga wĩime ũgakĩroka na igana wĩra akĩnjĩra we tũgũthiĩ ũrare ũgacomoka na gĩkĩ na gĩkĩngĩ sawa tũgĩthiĩ tĩ kahora hĩndĩ ĩyo na Kĩmariamu kana mũratwarana nake rĩu gĩtama rĩu mũrathi mũkĩoyagwo rĩu harĩa muoyo mũgũthi ũguo mũtwarĩtwo Kiambu police post kwambata magũrũ tigĩkĩananga maguta ma thirikari tũgĩthiĩ ũngĩ mũtongoria nĩ wanyita mũno nĩ wanomia tondũ na ndũrĩ hinya ohete haha gathũng'ũ-inĩ gaka kũrikoko rĩu ngĩmwĩra ohore akĩohora akĩohora ngĩigua nĩ ĩrauma ũguo ngĩcokia ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũthuri ndũrĩ arĩa Hayati please good morning please ndũrĩ arĩa Hayati akĩrega kuoya arĩa Hayati na we nduma na ũru ngĩmenya rũciũ nĩ ngandĩkĩrwo marũa atĩ ndinaoka wĩra insubordination niĩ Kuria wa Wanjikũ kandĩa twarĩ nayo rĩ ngĩmwĩra niĩ mũthuri gũkũ ndingĩtonya na wĩtĩkia ndingĩtonya rĩ ngĩcobora na ndona mwĩrĩ waku nĩ mũhũthũ nĩ ũgũkĩguthũka githĩ kũmũhete merĩ githĩ kũmũhete igana arega makindeng'eria ngĩingĩrĩra harĩa hetagwo Nova ngĩthiĩ ta mũguĩ hati handũ nĩ mamũndũ no acinde andũ mena ngari hati handũ manyonire ngĩkinya harĩa Kangoya ngakinya hau ngĩkora maatha ingĩ mahaigana makĩnyinũkia wĩna ũrangĩri rĩu rĩ mwanake ucio wĩna kuwa gĩkorwo nĩ maabitha wa borithi ona rĩngĩ gũthakaga pool ona ndanyuĩte ndawa ona ndanyuĩte bangi ona ndanyuĩte njohi. First action nĩ kũra, first action nĩ kwĩgitĩra, first action na hĩndĩ ĩyo nake kũra gwake rĩ nĩahe mũthigari opportunity ya kũmũguthũkia. No rĩu ũcio rĩ ndaiguire mĩario ĩrĩa maririe nĩ maugire mũndũ ũcio nĩ athiĩ wega Ega kũ njũĩ atĩa kaimata rĩu ona tũngĩkũruta tũkiugaga atĩa nĩ kaba ũnyitĩrwo imagine this is the worst part ndiarĩ mũrĩu ndiarĩ mũnyubangi
ndioro ndekite ndanyitirwo niguo ndakuria atiriri niki gitumaga mabitha niturita mabitha niturita andu a cibu ha twethe ona tugethaga IG twethe mundu ugwitwo cibu na andu ya nyumba 10 matwire atiriri tondu nio mathanaga anake acio manyitwo ri manyitagirwo ki manyitagirwo ki kurio aganu pio ngihota kuthutũkania riu na nĩ muthigari nake oka ngikora hatari uri nĩ ndangĩhiwa gwĩcia atĩ wa Kalindi nĩwe ring leader nĩ kumenya by the way thigari nĩ ikoragwo cioi thigari ri koguo ri magĩũka rĩu matukuaga wega to tarĩu ri no meci atĩ tarĩu weri kana nona kama ndogo gaingĩra kegega suspect niĩ ndĩ suspect by all means tondũ mũndũ metwe nake tũka tumarĩtwo rĩu nyinyi mũkuoneka tarĩu no moke magutige nyona mangĩkora ngĩina rwĩmbo rwa Ngai meciria wĩ mũhunjia no maũndũ marĩa wĩ gwĩciria nĩguo maũndũ marĩa moru piũ wĩkaga ũmekagĩra gũkũ chini ya maji thidia kwĩrora ũrumaga andũ tũtaku kidogo na ũrumaga andũ polite yani ujika sasa wakone waru karibuni sana rũrũ rwa Nyakaduma. Good morning. Hello. Tenyoksa kwĩraga no mũthĩ nĩ weciria kugathi ko icio ingĩrĩ yani mrenda kwambia kũingĩra kai mũrarĩ mũno ũyũ kana nĩgetha mũtikandĩkĩrwo marũa ũmenye na kũu nja mũthikĩrĩria raigua tũkĩgamba nĩ nderwo nĩ twekĩte mũno ndiamenya nĩkĩ mĩtambo ĩkĩte ya 98.9 98.9 ndio nĩ yagũkana gũkũ ya gũkũ tũrĩ so raigua Jeff akĩrĩa jetagwo Jeff ria gutirathiĩ we koguo na irumi icio matinaigua aca matiraigua ji Nyox na Jeff Kĩndĩkai mũthako wa pool nĩ legal na nĩ ũrĩhagĩrwo license o mwaka na nikio turoria atiriri then manyitagwo niki hindi ria marathaka pool genuinely tondu mabitha borithi meciragia ku ni kuo mikora yothe yehithire ni nyona oko ni nganyitirwo pool-ini exactly no ni kwaja ni muhunjia but that is what I love pool pool-ini ni honie oko ndina meciria muno hau no ingĩhorereria and it's a very good way ya kũrelease stress angĩkorwo ni ndĩrabatara entertainment thiaga hau na by the way ngwĩra ũndũ mũnyo kabi nona puru toni nĩ thiaga nĩ hũraga ni yanemire by the way nĩ yanemire biũ gofu nĩ hũraga no puru nĩ yanemire nayo gofu nĩ ito garura nĩ tũtikĩrĩ rĩu nĩ nemaga no nĩ thiaga harĩa rĩrĩ nona harĩa hetagwo marũrũi nona harĩa marũrũi nĩ puru ĩyo nĩ puru nona marũrũi harĩa Nyokabi he andũ anake mahũraga puru hau andũ arĩa makuaga na thomate ũngĩthia hau nĩ makona very good ideas politics maũndũ ma mũtũrĩre maũndũ ma ku deal na even ma stress maũndũ ma ũrĩa gũikara ta mũndũ rũme rĩmwe nĩ nyendaga tu ngathiĩ ngaikara hau ũguo ngaigua ũrĩa mararia ndũĩ ũngĩthiĩ mũkawa gũtikoo na maũndũ maingĩ tondũ mũkawa nĩ mũndũ ũkire nĩ kũrĩa ararĩa no nĩ mĩkawa ĩrĩa ũthiaga ya jazz ĩno ĩngĩ nĩ mũkawa na maũndũ ĩno ĩngĩ nĩ kũrĩ ndũkagũtware kibadaski ona na haha ndĩ andũ maruci-inĩ rĩu ndakiuma na idea hau nĩ problem nĩ nguaga tũirio tondũ nĩ ngoragwo na problem rĩu na tene nĩ ndarĩaga aca atĩrĩrĩ by the way tene nĩ ndarĩaga imagine atĩ no wegũrĩra irio cia 2,000 akagũrũka ona 2,000 irĩtwo mũciĩ na akona cia gũkua nĩguaga rĩrĩ tondũ nĩ ndĩramenya o mũndũ hũthũ nĩyo ĩyũĩ hũthũ nĩyo ĩyũĩ andũ wĩkua tũmaĩ twa gũkĩnyua na tũmatunda gũthiĩ gũkĩrĩa mũciĩ wakĩigua no tene ndwathũkagĩrwo nĩ irio cia gũkũ street by the way for some weird reason no rĩu thaa ici ona ma MC marĩa mothe thiĩte nĩ kũndũ kũnini mũno tiga na ũyũ Nyakahũra na nĩguo ahana onake ngwĩcia nĩ rĩrĩ tirĩ atĩ ũndũ mũnene tũngĩhara rĩ akĩrĩ guo ti atĩ nĩ ũndũ atĩ mũnene tondũ but surprising ona mũturi nyarĩ thĩna wa nda but surprising nĩ kũrĩ irritable bowel syndrome no karwĩmbua sawa karĩmbũtie kĩndũ atarĩaga
no ni no taru nyama iciriago no nyama ici iriago cia kuhehia na ki choma icio icio ndire ona ndo arĩa mena thĩna wa nda nĩ marĩ ona ngari no ndungu ndũngĩgĩa ngari ndungu na ngari ĩrĩa yaku kari thĩna wa nda ũgĩa na ngari ũkoinio nĩ ngari nginya kana ũkoinio ona tondũ thĩna wa nda na ndoka magũrũ itoka igĩaga mathĩna ma nda gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩna thĩna wa nyamũ ĩyo ũragweta na ndũrĩ mbu rĩu nayo ndĩngĩkũthiĩ ta niĩ ndĩngĩnyita rĩu ndũtangĩona thĩna ũcio ona Joe ndangĩ Joe onake ndarĩ na thĩna wa nda andũ amena thĩna wa nda gũkũ ntũmoĩ na Ndĩritũ nĩ arĩ thĩna wa nda Ndĩritũ aihũra ũcio kwanza nyoksi ndakĩingĩrĩra niĩ nĩ mũigua mwanyingĩria no taugĩte nĩ tũĩ nĩ ũrĩ tiga kũingĩrĩra mĩrimũ tiga kũingĩrĩra thĩna nyona mĩrimũ yanyu nyie mũtikanyingĩrie mĩrimũ ya itonga kamonde kinyo gĩgakarangĩra mahiga wega ũngĩona ndathũkĩrwo nĩ nda arĩa tũrire nao me thibitarĩ atĩ nĩ twarĩa nĩ warĩ kwa ngaruia ona by the way turigite guthi handu tukaria na mwanake ungi huraga mbica ni ndamakire muno tondu ni ndarokire thibitari muthenya ucio atuhuragira gaturia kwa nini muko wapi tondu andu aria ungi othe twari na mari arwaru othe nowe we sawa ari sawa ati shida iko wapi ni ndathimirwo nginya haha thibitari gaka tukoragwo nako ndionekana ndina problem ya kiria ya iroka mukebe yona tũngĩrĩa kĩndũ njigua andũ makiuga atĩ stima fresh rĩ ndĩmũjoinaga tondũ nĩ mũrauga nĩ andũ irio telefeci cimagathĩa nĩ ngai gũkwe no rĩu rĩ ũguo nĩguo gũkĩrĩ gĩtindei wega karibuni sana karibu sana Simon Kamonde karibu sana Wakarede bye bye Nyox bye bye career Urusho rwĩmbo kwa nĩ warega gũthaka nyakadu sorry oguo yani kũhũthio na korwo ndikĩrĩ na thĩna wa ndarĩ na niĩ musically rwĩmbo nyakaduma gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti na kĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogora thĩ nĩ kwĩhũthĩra matuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime-ĩ na ciari matirĩ mamenyithio irikana wĩbomu ya mbere na mĩakena haya tumwitaga Musaimo wa Jerry rwimbo rwega rwitagwo Nyakaduma special request ya kuma kuri Madam Milka Nyokafi niwe kwendaga rwimbo ruu gwiciria ndurathi karogoro kamuririkania maundu thainya cia rucine tucemo ate ndumakimenyerere mathao rweke twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe.